Irehe thina biũ. Haiya. Saimo. Arenda gũkoma nawe. Tukigiana. No angucio gwa njigirira gitanda ũguo ri. Ndathecirwo nĩ mindira. Ĩgũgũtheca kũ? Mindira nĩyo yathecire haha guoko. Ngĩamba ngĩoya mindira. Ĩni. Ngĩa mindira. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ igĩra mwene ĩno we. Wega akĩamba akĩagaga. Gĩkinya kuma hau. Ngaigua thauti iranjarĩria atĩ uma ũthiĩ bara ũrore mwena wa left. Rori ũyũ yũkĩte ĩkũgũthe na ndũkehũgũre. Na ngaima. Na ndiramutiga hau ũrĩrĩ. What? Ngaima na ngathiĩ na ngahĩtũka soja. Ndakinya ngĩkuhĩrĩria bararĩ ngaigua kĩndũ kĩa njĩra nyingĩ, ngaigua thauti yaima thĩinĩ wakwa iga damu ya Yesu. Ngekora ngacokia fahamu ngacoka. Saimo ndastukeire mũndũ anyitũkio ũguo. Rĩu nĩ kũnikisia ngometie gĩtĩ-inĩ ũyũ. Mũirĩtu ũrĩa tondũ arĩ haha thutha akĩũra nja. Mwĩ kanitha-inĩ? Twĩ kanitha-inĩ. Akĩũra haha nja. No wĩrĩ gũkũ hũgũrũri-inĩ gũkũ mĩena. Ha maĩ maragũthaitha hatirĩ kĩngirini kĩyohaga ũguo. Mũndũ ũcio arutire indo ihana ngirini ĩyo. Na ti kĩndũ kĩnini. Nĩwona ikombe iria ciarĩ cia cũcũ cietagwo cia mĩrĩnga ciarĩ nene ũguo cia ibati kĩndũ kĩngĩihũra hau. Kĩndũ mwaki kĩragũcina ũguo nginya ngĩmũria nĩkĩ gĩkĩ. Ngai kĩngĩihũra gĩkombe? Gĩkombe rita rĩu rĩa mbere? Rĩa mbere. Ngirini ĩyo kĩndũ gĩtarĩ gĩa kawaida. Na ti kĩndũ kĩnini ndakuhe na kĩmũrĩnga kĩu tondũ nĩcio ciarĩ nene tene ndacikoraga kwa cũcũ nene biũ ũguo cietagwo cia mĩrĩnga nene. Thĩinĩ gĩkĩrĩtwo itambaya cia black na red. Na nĩ bishop wa kwĩĩta ĩ? Rĩu hau nĩho ndĩrenda tũthiĩ. Tondũ rĩu rĩ bishop nĩ harĩ mĩtaratara na makinya marĩa ũkĩagĩrĩirwo gũkinya na he kanitha branches iria wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ nacio. Rĩu ũyũ nake rĩ? Twakorire araikara ũguo na twaingĩra gĩtũria rĩu gũkũ tũgũikara atĩ ngĩmũra we ũgũikarĩra haha ũrĩrĩ. Nake mũirĩtu mũrata wakwa aikarĩre gĩtĩ gĩkĩ. Rĩrĩa itarathiĩ weekdays we athiaga gũtinda gwa atumia marĩ hau na atumia acio makĩanjia kũharana. Nyonia mbica ya bishop. Na gũgĩcoka gũkiumĩra Saimo bishop ũcio angĩikara haha anjĩrĩrie kwaria. Ona ndiũĩ nĩkĩ ũtangĩmũhe. Nĩndakũgeithia mũrata wakwa wĩ mwega, niĩ ndĩ mwega mũno makĩria na nĩndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ show-inĩ ĩno itũ. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Saimo K, karibu sana ngakũnyita ũgeni mũno na ngwĩraga ũkĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Na nĩ ngwĩraga nĩ ngwendete mũno mũrata wakwa. We ũsubscribe-ĩte Ngai akũrathime mũno. No nawe ũtasubscribe-ĩte ngwĩraga atĩ ũtanamba kwĩrorera video yothe ũka make sure no subscribe. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna rũgano ũiguaga rũgano. Hey, ni ndĩraiguire ũguo ĩ. Ndĩramaka mũno tondũ ndĩraiguĩte just o hanini tu ũguo nĩ ndĩrahutĩirio. Ũguo wĩikare hau no ngũciaga atĩ rũgano rũu nĩ rũgũkũruta maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ rũgũgũbundithia maũndũ maingĩ mũno. Na wa gatatũ nĩ rũgũgũbundithia maũndũ maingĩ mũno. Ũguo wĩikare hau ndũkehere hau. Na njoke ngũririkanie atĩ nĩ ndigĩtie o broti ithano tu kũrĩa ndĩrakwendagĩria Kithioko. Kuma gwa Tayari Lands and Housing, broti ci handũ hega mũno makĩria. Mũgũnda ũcio ũrarĩ mũnene actually na ndĩraũtangathire last week on Tuesday on Wednesday gwĩciria na nona rĩu ndigĩtio broti ithano tondũ andũ mathiĩ site visit Saturday nĩ mahendire mũno handũ hau. Ũguo we ũtagũrĩte na no wende kũigithia na Tayari hũra namba ĩno 0715 999909. Broti ici ndĩrakwenderia ciringi 140. Broti ya 50 by 100 for cash buyers. Installment niko kangirigana ria ite ukagira deposit ya 50 balance ukariha na mĩeri 6. So hurana beo na ni kundu kwega kundu ngiaka kundu ngirima kundu ngiikara kwina riera riega muno makiria. Na riu tondu ndina mutumia wa njerera haha na ni mutungatĩri ndungata ya Ngai nina rugano ruritu agereire rugano ruritu hey nyambe njugi ati maundu maria arathi kwaria haha ucio ti murugamo wakwa na muthikiririe wega no nawe uhoro waku ringi urathi kwario haha rugano-ini ruru kimenye uyu ti murugamo wakwa ni no platform kana ithuĩ no platform team Saimo K no platform tuheanaga mundu agoka akearia akeiturura agabundithia andu na akahona uguo ti murugamo witu na nituheanaga right of reply ungikorwo wina ungiigua ati ni waigua ni hario na wigue hena handu hatanathi uria hauma wigue to ngenda guka reply you have the right of reply. So ndiri no ndungiru no ko introduce guest wakwa na ndemunyiti ogeni muno kwero atia ndina uru karibu sana guku gwitu ni ndacokia ngatho niguo
ni undu wa kunikaribisha guku niguo njuge Ngai akurathime amen na ndie na uru nduri na uru ndoka ndi muhonoku ndi murithie na ngamenyerero ona ngekwo wega ni Ngai niguo ngakigwa gugikara hau amen tondu niwe tumite nginya ithaa riri na ndagika eno mundu mothe turahaga Ngai tondu ugikinya ithaa ta riri ni kuri mundu utanakinyia ndakwira uguo ni wagiriirwo kwiraga Ngai hindi ciothe gwikwega na gwikuru keraga Jehova ni mwagiriru tondu ni ari na gitumi kiiganu niguo yes thengio muno na ni ndakena muno ni gucererwo niwe na gucererwo ni ndungata ya Ngai na riu ni ngwenda wambe ugeithie eroreri aya aitu umere maritwa maku na ni una wamera maritwa ndirona ta ngwaria ringi ngukuhe ihinda riu uthi na mbere tuguthikiririe kuma utigetuhe rugano rwaku na ni ndi haha njikarite thi thikiriirie ona mwiroreri witu ni njui ni agucia gati ini thengi muno mwiroreri wa Saimo K muthenya wa muthi njugire ndi mucerere ni tondu ni ndi na undu ingienda kwaria na ngwaria kuringana na uria njui na uria Ngai ekundeithia no ngithikiriria undu uyu ngwaria ri kwa gukorwo kuringana na uria ngwaria ni uguteithika na ni ukuhiga na mwena ungi utari mugi na ringi ni ukuoya ikinya ri undu uturite wiciritie kuoya ikinya ukaremwo ni kuoya no undu uria ngwaria ngwiciria ni ugugwikira hinya nie njitagwo Judy Wanjiru wa Njeri na Mungai na andu ingi manjui Apostle Judy tondu ndi muhunjia ni ndungatagira Ngai mwena uria wa Kirinyaga na kundu kungi guothe ingitwo tondu ndi Apostle reke njuge njiarirwo mwena wa Kandara na nikuo ndereirwo guciarirwo kuo kurererwo nini-ini wakwa na ndarererwo nini-ini wakwa ngathomerwo na kumwena wa Kandara kuma nursery school hindi ria tweragwo tuigira mwoko uguo tuthimwo kana ni ukuhutia na haha unyite gutu riu ndagithomeire na kumwena witagwo wa Kibu na ngicoka ngithomera cukuru wina kumwena wa Kandara o hau Kibu witagwo cukuru wa Mugeca ndacokire my dad akinjoya reke njuge aciari akwa ni maturerete wega muno ni acokirie akinjoya akindwara mwena wa Githurai nigetha ngerute course ici cia gutuma nguo niguo na ngigituma nguo na ngicoka shopping center ya gwitu na ngikiiga wira wa gutuma nguo hau na ndarikia gutuma nguo hau kwa miaka iganona ni ndacokire ngiuma na gwitu mucii ngithie kundu gwitagwo Juja ndathi mwena wa Juja kuu nikuo ndahonokeire na nikuo ndambaniriirie na thabari yakwa ya kihonoko na ndatungataga na kanitha witagwo God's Miracle wari haria Juja hama hau opposite na ngikirerwo ni ndungata iria ikoragwo kuo na ikindera hindi otwareragwo horo wa utheru no thingu uguo ni ndamenyete horo wa utheru no thingu na aria twareraniirio nao ni ndacokire ngiuma mwena wa Juja ngithie kuria mwena wa Thika na kuo Thika ndathie ni biashara wethika akindina hau thutha njira iho ingagire gathie kiandutu hau niho ndarutagira wira kioski hau no muthi o hau niho ndarutaga wira wa kwendia nduka na ngiikara Thika ni ndaikarire Thika kwa ihinda inene ngicoka nyinge ngiuma Thika ngithie kundu gwitagwo Witeithie ni thiururuka ngite mwiroreri ngithie Witeithie na hindi no ndi Thika na hindi no ndathie Witeithie no ndiratungata ndathie Witeithie ngithie ngikombora nyumba kuo na ngikiambia guikara kuo na ndiku ngiikara ni ndambiriirie biashara ni ndaigite biashara ya dry cleaner M-Pesa na gasi saruni na kinyuthi na ngiorugwo ndingia Witeithie ni mekumenya tondu yetagwo Vision mawira makwa mothe metagwo Vision kioneki niguo na ngiikara Witeithie na hindi yo ndi Witeithie ndacokire ngiuma kanitha uria ndathomaga niguo ngithie kanitha wi haria Thika witagwo Calvary Chosen Center gikorwo ngitungata kuu na ndio kuu no ndagithiaga utungata wa nja na ngiikara kuu na ngitungata kwa ihinda inene tondu kuu nikuo ndacokire gwikira kihiko giakwa thiini wa kanitha ucio no riu uria ndonire ri ndari wa kuu ari wa mwena wa Karatina no twakoretwo branch yo asa ndari wa branch iyo no twakoretwo twacemania nake hindi ria ndari Witeithie hindi ndaigite dry cleaner uguo hau niho tuonanire na tutionanite muno tuonanite yo kindu ta maita meri uguo tondu okite akahingura kanitha kundu gwitagwo Witeithie kari muhunjia ari muhunjia ari bishop na riwe bishop ri haria ndaigite dry cleaner ri ni hari muiritu ndandikite
wetagwo Jackie ni arehaga nguo hau uguo hindi mwakirehe nguo akinyona no nie ndanjariirie tondu nie ndoimire murango wa thutha na ngicoka gwakwa uguo thutha wa thiku igire mwiritu ucio niwe wanjirire he muhunjia ukite guku na kahingura kanitha na ni bishofu na araigire ni aiguaga ukigwetwo ni andu na arokire ha nigetha akuo na ni araigire ni akuona haha na ni andigeire handbiru ino anjire na open air na ni akwarika ndiagethire na thutha nyingi wa thiku ta ithatu uguo ri ni acokirie agicoka hau agikorwa Jackie akimwira muhe namba yakwa Jackie akimwira namba yakwa ndiheanago akimuria ngikinyona ati Jackie akimwira ndoi tondu ndari utungata na guku kundu gwitagwo Ithanga kimwira ndoi uri anginyona no niguo akihapenire hindi yo Simon ri ngikorwo nyingi he muthenya ungi ndacokera hau dry cleaner-ini nake agikorwo ri mutungatiri ucio hau nja na ari na atumia eri maragia nao akinyona agitiganiria atumia aria agioka hari andi akinjira ni arenda namba yakwa ngimura ni tukwaraniria we akinjira gwe Sunday ni ndirenda ugathoma kanitha-ini gwakwa ngimura ni thiaga oro maragwa ndiuka ni ngahota gukira hau no ngana njuke Sunday yo yarumirire no niguo akihapenire Sunday yo ngikigera hari ahunjagiria na ngikimukora hau ni hindi yo hanagia instrument ngimura ndiguthoma guku thiete o Murang'a niguo wona ndoima Murang'a ni ngukira haha ni ngukira haha ndiacokeire hau thutha nyingi wa kindu thiku nini wiki itanathira ri ndonire mundu haria ndaikaraga okite na ngimuria no wamuhingurira gate tondu haria ndaikaraga gate ndungiahingurire akinjira ihinda hingurwo ni mwanake ucio wi haria nguka gukugeithia tondu ni ndenda gucoka namo na mucii tugigiikara thi tugikiaragia ndagika igiri hau agicoka tugigitigana agithie na ni ngicoka ri ngithie ni ndathia haria High Point ndina ndu ndathia gutungatira hau wona acokana kwao ri tukiuranwo uguo tutigana gukanona na ringi twacokire ri ndacokire kuona thimu-ini akinjariria WhatsApp thutha wa kindu o mwaka muthiru wathirite niguo anjaragiria riu WhatsApp-ini akanjuria kuria ndikuhana atia kandathire ku ni ekwenda thimu ci nigetha tubange tondu ni akoretwo anjuria uhoro wa kuhika ni ekwenda thimu ci ko nigetha twaranirie ni twakibanganire riria nguthie na muthenya wa guthie ngibanga thabari no ndiagithire ndi wika twathire na muiritu wari murata wakwa niwe twathire nake nginya na kuko Karatina na tugithie na tukimukora twamukorire kanitha-ini haria hunjagia niho twakorire atwetereire tugikara hau tugigituo na cai tukinyuira hau tugicoka agitwara kuria aciari ake makiri twakinya kuria aciari ake ri heno ndu wambire ukindukania muno tondu weka introduction kuri aciari ake uria twitagwo ri acokirie akira aciari ake atiriri uyu niwe ndimwiraga tuikaraga nake na kuria witeithi uyu niwe ndimwiraga tuikaraga nake ku kuria witeithi ningi amba ngitukanirwo ngirigwo ati guti handu nie tuikarite nake no ngi uhoro ucio ngitiganirio uguo twacokire tukiuma kuri aciari ake tugithie nginya kuria we aikaraga twathie kuria ikaraga ri ndambire kugia nganja niki na kire giatumire ngie nganja ri mundu uyu ari bishop na esa bishop ri wi maundu ngitarajia ndakorire aikaraga kanyumba kanini muno gasingle room kanini muno kanitho tararehe mbia kaigitwo ite igire cia plastic na gitanda ite igire cia plastic na gitanda bishop akenjia kuria riu guku mo guikarira ku ngimura riu guikarira hau urire gwake ngimura we ndari na mutumia ndari kanyumba ka mbao gasingle kanini muno na thiini gekiritwo itambaya cia black na red na ni bishop wa kwita riu hau niho ndirenda tuthii tondu riu ri bishop ni hari mitaratara na makinya maria ukegirwo gukinya na kanitha branches iria wagirwo gukorwo wina cio riu uyu nake ri twakorire araikara uguo na tuingira gituria ri guku tugwikara ati ngimura we guikarira haha urire nake mwiritu murata wakwa ikarire giti giki na nie giki akinjira aca we tugwikara nae haha urire-ini na ngimwira aca ndigwikarira urire ngwikarira giti na mwiritu ucio ikarire giki kingi na wikarire urire tondu ni waku na ndaraconoka amutwarite kanyumba ta kau tugikara tuikara hau ri ngimurithio na tutigwikara muno urenda ati akinjira ihi ndirenda tubange uhiki ngimura we ufangite we ufangite kuhikania ri ona ungiamurire ufangite kuhikia u
ndamurio bangite kuhikania ri kiu nikio ndambire kumuria akinjira ndagika yothe ni ndihaririirie okay mwiretu twari nake ri akiuma nja kwaria na thimu athie kwaria na thimu ri Bishop uyu ri meciria make matiri undu ungi mathire riu no igirire Judy gitanda-ini ambe riu akome nake atigirire Judy amuigirire gitanda-ini Judy no nie riu akome nake riu ndari no undu ungi na akirehe thina biu Saimo arenda gukoma nake tukigiana no angucio gwa njigirira gitanda uguo ri ndathecirwo ni mindira igutheca ku mindira niyo yathecire ha guoko ngamba mindira ni mindira ngimwira tiriri igira mwene no wega akiamba akiagaga na ni tondu riu ndirang'eng'ana nake ri ndiramuria tiriri ni ona ndukinjui okwari ugo twaritie nawe thimu-ini na kuona maita macio meri na ni watuika ni ndakinya nyumba gwaku nduri no ndungi urenda na kaya guthii na ihenya atete na ndakwira athinikite uyu agikorwo uma na thimu agigicoka any time ona ndari na ndarathinika ni uguo niguo ndamwirire kengete murata wakwa ke nigetha tuinuke riu ririo ni ntwagia na ndaruta mindira ngeke ambeke muhahura to ndamuri igira mwene no riu akihahuka ngweci hau akiona riu ri netahage undu ungi na njugaga no Ngai niguo ndamuranjita mwiritu ucio murata wakwa njirire ni nie nguthie kumwita akindiga riu nyumba agithie akimwita na ku bara agithiite kwaria na thimu agiuka ngimwira ithuĩ ni kuinuka turainuka tukiumira na bara toimira na bara gukinya stage haria twayagira ngari ni haria kanitha wakio ri haha kanitha-ini tutanathie Saimo ri riu mwe witeithie kana mwiko twi Karatina ena kanitha Karatina bado Karatina kwao gicagi ni ahingurite kanitha tuingira kanitha ri haha mbere iti ici cia mbere ri iria ndikiri mathabahu tugiikarira iti ici ci haha tugiikarania nake uguo tukirigania nigetha akinjire riu uhoro wa kanitha he uhoro wa kanitha Saimo ndastukeire mundu anyituki uguo riu ni kunikisia ngometie giti-ini u mwiritu uria tondu ari haha thutha akiura nja mwe kanitha-ini twi kanitha-ini akiura haha nja ngimwira ithuĩ reke tuinuke tukirugamia ngari na tukiingira ngari tukaritwa kuu kwao turia tuiga mundu Karatina twi ngari-ini ri ngoragia mwiritu atiriri ai ucio no Bishop kweri nake akanjira ni nyonire uria njia gwika twi kanitha ndarigwo kae mundu kari wa muthemba uriku na uranjirire ndumuwi muno ithuĩ tugikiingira ngari tugikinya Karatina na tukiinuka niguo twinuka ri ni kwa hapenire gukigia mathiko na kuu kwao kwagia mathiko ri akinjira ngathie tondu ni waratongoria mathiko mariku macio no ugathikana thie nigetha ndimuteithie no tuthikane na kuu ndiathire mathiko ndi wika twathire ona mwiritu ucio na tugicoka tugithie na muhunji ungi na hunji angieri no ri inukiro tugicoka ri kwari gutuku muno nie nda driver ngimwani kuringana na uria ndiraigua nogete gwetha mundu atukuyo na kaba tumurihe tondu andari nao matiwe ku drive akiuga handu mwethe mundu reke ndimukue agigitukua twoka twakinya tauni ya Thika ri tukianjia kurania riu ekuraraku nyumba iria ndaikaraga yari nene wa mwiritu twanake akinjira ati riu no muthire agakome gwaku akome rumu imwe kana akome giti-ini nayo akome ki na Simon twathire nginya gwakwa no twathie ri twakinya ni uria ndaigua nogete ngiuga atiriri anga ngwamba gwithamba bathroom cia ku ndaikaraga ciari nja na ngiuma ngithamba kuingira murango ngicoka ri na ndacoka na tauro njohete nginya haha ri mundu uria ndakorire ni hindi haririirie etereire nyume bafu agiuka nyitite aingiranitie nani riu na thiini bedroom no menye ni utuku kuria riu ndakomaga na Simon ndigukuhitha ni ndakomire na Bishop ucio utuku ucio niki ndikuigwa igirio na ndu ngiumiriria kana nuona arahuthira hinya no menye riu ngiuma bafu ndiuma awia ningumukoro ndu-ini ta ucio no niyo na ndu ngietegeria guthinagia utuku ucio kome gwaku ndakwira ndakomanirie na Bishop ucio na ithi ndakirara kuu na kiroko agiukira agithie na kuringana na uria ndaikarite plot iyo no menya ari na kara okite na shati yake na kara na thuti yake tondu no wagithikanaga ku kuria uguo na kiuma kiroko ri andu aria monire mundu wina tai na kara ri ucio wina kara ri ucio imite ku no maigire imite gwakwa tondu ku nikuo moe kwa mutungate ona rucine kuma na kara kuma uguo na kara na agithi niguo athie muthenya ungi ngitinda no ndigukuhitha ndatindire mundu utari na thayu
thayo woriri uguo ngaigua ngarigwo ngona uria ndirekire gutiagirire ona ni ndaremagwo nginya ni kuma njareke ngwire niguo wona thiire utuko uyu ungi warumirire ri ndakoma ri nie ngigia na kiroto kianjia kuigua utuko mugima ndararirwo ngikomo nani ni ma spiritual husband mundu utarona na nduri wa corona experience tayo ringi ndire ndakoro ona tondu ona ni ndamuhurire thimu ndokira ngimwira nie ri hena undu nyonire no ndu uyu nyonire ri ni kuigua njiguaga no riu nie ni ngorirwo naguo ni njiguire nie ngikomo nani ni ma spiritual husband ndie ndakoro no ndu toci ndarigwo undu uraimire ku anjiria macio ni maundu maria wiguaga maundu maria wiguaga ngimuria maundu maria njiguaga mariku akinjia we macio ni maundu maria wiguaga no horo gikinya ha Saimo kumanagia hau ri nie ndambiriirie guthuka mwiri ngothi yakwa ati sana uthiu ngianjiriria kugia mathundo maimaga matungu muno makairirira ngianjia guthuka uthiu wakwa na ngithii na thabari yo ya guthuka uthiu wakwa kuma hau ni twakiambiriirie process ngigwa riu nani ni ndirenda nginya kumuhikira ugwa njira tubange horo wa kihiko ni ndiraigwa riu ni hindi ni ndirenda kuhika no amwenda ona murata ucio wakwa mwire tugamura riu nie ni ndirenda kuhikira bishop ucio na ranjirie tutikuiga kihiko tukubanga na ihenya muno acokirie akinjita handu hetagwo Keno Keno nwe muthiete Muranga akinjita tucemanie akinjira ni arenda gugathi gwitu kwi wiki iyo engi Friday nigetha akamenye mucii ndimutware to nie ni njui na kwa kuri ikaraga ngikimwira ni sawa hatire na the na tugitigana na agithii tukiroka guthie mucii ta rucio ri akinjita umuthi o hau Keno na ngimukora etitie cai wake na wakwa na tukinywa cai twanywa cai ri akinjira atiri na toni rucio tugathie ri ndiri na mbeca ngimuria nduri na mbeca na ugathie ati akinjira nie ndi na mbeca ria ndireteire mbeca ni iragi Simon nie ndahurire thimu no na mawira maria makwa ndirakwira ndandikite mwanake witagwo Jose ni wa warugamire ni wa manager mawira macio ngira Jose mbeca iria ciothe mwina cio mucokaniririe mundumire Jose akindumira ciringi 20 nginengera bishop uyu na ni kwanyu arathi na ni gwitu arathi kuma hau twatigana nake ri to ndamune mbeca ni ndirikanaga ni hindi riu ndirikanaga ndamune mbeca ndendire tuikaririre hau anjire reke thie nigetha ngabange andu mucii to ni nie ngumabanga ngimwira ni sawa athia kinya mucii kwao ri akinja nyingi mbeca itingĩigana ngimwira tondu iria nie nyuma nacio ni ithirire ri gwika ati anjire menya kuri okuruta ndahurire mutumia thimu o waku tuikaraga nake witeithie tuthie nake tukamenye gwitu mucii nake ngimwira njethere mbeca 10,000 no riri ni uhariririe andu kwanyu othe murathie ngimutumira ndamutumira ri ugikinya riu ni gugithie muthenya ungi gugithie gwitu mucii twarikia kuria ku mucii ri acokirie agituma pastor ungi twahunjagia nake niguo akimwira ndimuongerere ciringi 5,000 pastor ucio ngicoka muhuko ngimunengiri 5 akimunengereria na muthenya ucio githira uguo igongona rigigithira na makiinuka na ithu tugicoka na ngicoka witeithie kuma hau ni wamenya riu process ni yambiriria ya kubanga mibango riu ya uhiki uthoni nigetha tucoke twike uhiki riu macokana kwao ri twakibangire na tukibanga date ya uthoni na tugithie uthoni niguo na tondu twathie uthoni ri nie ndinamenya atiriri uthoni uyu twathie gwitu mucii na ni twekana ni warika ni atia gwathie ona kana ni kiki arutwo na kana ni kigietirio na kana ni kiarutwo nie ndiamenyire na kwaga kumenya gwakwa ri ndoka rikuria rais rita thutha mutheri undu ucio ndiaumenyire hindi iyo twaima uthoni ri twacokire riu tukibanga tukionginya date yo hiki na tukibanga uhiki sorry joke thutha hanini muthenya wa uthoni tugithie ri nie ni ndakosire accident ngari iria ndari nayo ikiguthana haria Gatitu ngigutha pick up na thutha na tondu ndagutha pick up na thutha ri haria Gatitu githie kuingira njira ya guthie na kuria Kiandutu ri ngithie kumira hau ri ndambire ngigua kuguru gwakwa kwarega gukinya break ndahuthirie kuguru guku kungi na ihenya muno ngirugamia ngari
na aria twari na ngimwera atiri ni gwetha mundu angue atukue tondu nie ndi nikindaigua ngiagaga niguo hakiaga mundu ungitukua uguo ndaimeria ngari hau gatituri niho ndaguthire pick up na thutha okay na ndagutha pick up na thutha mundu wa mbere kuhurira thimu ni bishop ucio okay riu uyu rakuhikia tondu ni makinyite mbere mari handu hetagwo Delville niho maikarite matwetereire makiuga ni tucereirwo muno ndamuhurira thimu ndamani ndakosa accident ndagutha pick up na thutha ndari undu ugire okay ndari undu ono mugire uguo ni uria ndaguthire pick up na thutha ndamwirire rugama hau tuingire fetoro yo hau unjiri uria tuguteithania tondu thiete othoni no thoni-ini wakwa na ndi uria ngwika nayo pick up yakiri na mundu mwega muno anjiri tondu ngari yakwa guthana thutha ndina guthu muno yaku niyo yaimanari thondekero hau uthie thoni okay na tukirikania atia na nie tugithie thoni twathie thoni ri niguo twathire na tukiruta igongona na igongona rikiagirira na tugicoka riu o mundu agicoka kuri acokire niguo tuikaikarite ri nigetha riu tubange maundu mohikire niguo riu hambiriirie kumira uhoro mbeca iria rutire gwitu mucii ri citiari ciake okay ciari ciao ndero citiari ciake na uria wanjira ni mutumia fulani uguo wanjirire no horo ucio ngiremwo ni gukinyira kumenya mbeca ciari ciao na tukibanga uhiki Simon twanjia kubanga uhiki gutirage batarania nguo ni harabatara gaoni yakwa njuire niguo ki maundu macio mothe ndari mbeca muthuri kai na niki kirata mahikanie ndagika ri uguo na ndukariganwo maita mari magana kwa guka nigetha tubange maundu maria maguthi na mbere na guthiginya he fundi nie ni ndamuneaga fare ya guka na gucoka nie ni ngucugurika ngure gaoni ni nguthi kumugurira indo iria gwikira sister yake wari ho ni ngumutumithiria ginya nguo na iratu kila kitu ni ndireka maundu tari mothe ai no wona yo letikira gwika niki nie niguo riu ndokire kurora thutha-ini ngiona ngathia menyaga uria ndireka no wona ni ndeka maundu mothe uhiki Saturday uhiki ya kinyari ajirite ni ethete ngari ya gukangua na ngakuo ni ngari ya mundu mwe munene wi thirikari-ini okay na ngari enayo muthenya wa uhikire ni ndaimire witeithie riu ngithie mucii kiroko nona haria Delville ajirite tucemani hau ni hindi wiokite naku muthenya wa uhiki kai ni ndi hau Delville jetereire mundu wanjira ni okite kuma kwa gicagi nigetha okena guku ri ati atiga andu omokage ri mundu arugire kirori-ini mundu arugire kirori-ini aima kirori-ini ngimuria kuma rori go ngimuria kauma nako akinjira ndahoya lift tondu ndiuma na fe ngimuria nacio ngimeguka atia Simon ndakwira maundu ni monagwo na no wike kiundu gacoka kuyuria kana ni we wekire na ni muthenya wa acuka rori-ini na thuti kana aca nde na thuti ari na jacket nguo ndagicikuite uguo athie agacikirire mbere na ni mo bishop acuhukire kirori-ini agiuka riu haria ndapakite ngari akinjia riu atigie mathaa meri utuike wakwa riu uraigua atia hindi iyo ni ona ndirona tari undu muthiurure we ni ndionire tari undu ni waha Nyeri gikimuria riu aciange ate aciange ni megukaga reke nie thia ona twatiganire hau ngimwira ni sawa ni na ngirurumia ngari na ngika ate na ngithi ndakinya mucii ri tugigithie ni gukibanga wega ti tugithondekwo ri andu magithondekagwo nigetha mugithie kanitha-ini no nie Simon reke ningi nguteithie ngwire nie nyona Ngai no watharaga ni kuria ndagaga gukorwo ndari munyite tondu nie gwitwo nginya njikire nguo yakwa ya uhiki ni ndathiururuka ngiri andu niki kuigua ndirenda ndaigua kiundu kiranyonia tiga guthie tiga guthie na ngucokia thutha hani he andu ndiganirwo ni ndikanaga kairitu no riu ni mundu munene na 16 years itaneka uhikire kairitu gakwa ni kanjirite atiriri mam ndironire ukihikio ni bishop ucio mano tukuria thina
Okay, mwana wakwa gikwira uguo. Na ngimukararia uria umuthi uyu ndiciragia ciugo icio ngaita maithori tondu mwana ucio ndamwirire icio ti ndeto igukonio we mwana munini na ngislap mwana ucio kai uria ndacokire kugerera ruo umuthi ngiciria kobi riria ndahurire mwana ucio njugua ukurira maithori hindi ni wendo wari iguru ni ndathiururukiria andu muthenya wa gwikira nguo yakwa uguo ndaimaga ngathiururuka na kuu thutha pastor ore wanugamagira ni wokire akinyita akinjira Judy ona ni ututhiururukirie muno thiwikire nguo no rehe thimu ino ni ngũikara nayo ngimuraca ndũgũikara na thimu to ni riu ndetua nayo ngai matia no matiamenya ni kiundu ndaigua ngaigua ndirenda guthi uguo toimire mucio tucereirwo na to toima mucio tucereirwo ri nyingi kuria kanitha-ini ri ngari iri aregire ni guka kungua ri anjirie kuga ati ni yagire thaa 11 mundu ucio ni agire na accident kai kuria twacokire kumenya thutha ni maheni ndumo kuruta ku ngari ndakuirwo ni pastor ungi wari wa kanitha okire na ga premium gake akengua iria ciari ku mucio andu magikibangwo na iria ciakianitwo kanitha-ini tugigithie kanitha-ini twakinya kanitha-ini tukinyitithanio kama kawaida na tugicoka tugithie photoshoot kuria twathire mbica icio korwo no cione kuria wone video twi photoshoot ri ona uria mundu akenaga ni kihiko na kiri onekage na kaundu ena ko kamwanya muthuri ucio ri to ni ndirikana nginya mundu uria woya video ri ni amwiraga geria gukena geria gucanjamuka geria ki ni onekage na kaundu karamuthenia thiini wake niguo na twarikia gweka kihiko ri andu matigithia honeymoon niguo nigetha mugithie nginya mukihuruke ndio korwo cia nginya cia kiria ni araga cia honeymoon ni akuona riu ni twagikinya kuria twathie na twathie na nyuki na twathie twa parking ngari ni twakinya twathire riu nacio maturugamirire na ngari yao akiuria atiriri ni mutumia ucio waturugamirire uhiki nyumba ni urakirihite oigire aca akiuria urakiageta kuriha nyumba mugwika ati ndukiume mukirihe nyumba kuria mugugikoma o magithie na makiriha pesa ni ari pesa ndari pesa ndari saimo cia kuriha kuria tugukoma na ni twakinya o waturugamirire no watwirire atiriri bahasa icio irutirwo ri rutai pesa icio ci hau mukirihe nacio bizovu akiuga atiriri hau hatire pesa no ciumire bahasa-ini cia andu agwitu andu akwa ni matinaru ona kwa ni maruta ni 250 kana gibau na ni twatumurire bahasa saimo rumura citumurira ku twacitumuragira hau ngari-ini nigetha tukirihe nyumba na ni matwatumura bahasa ri bahasa ri yarehetwo kuma gwitu ri niyo yarehire rumu ku riu ngikirora wega ri kuma kumenya mucie ni nie uthoni ni pesa cia pastor kwiraciria no nie kuria kuriha gwa guikara no nie tondu no bahasa iri akiuma mucie ni yoneka ina pesa cia gwika atia cia gukiriha rumu niguo na tugikiriha rumu na tugikiingira tukiamba gwithamba na waciangiri pastor cio maturugamirire makio nyumba hau kando tukiamba gwithamba na tugikoma niguo saimo ikigutha ithaa ria thaa 7 ri cio tukuri wendo wi iguru ni uri wahituka haria siweji enungaga ekanunga riria enunga ekanunga fiu ni waigua kimuruki kiu gia siweji kihurire nyumba iyo tondu niki thaa 7 ngimuria niki giathie na mbere ni uraigua muruki wihurite guku ndararia ngimwira umuhingure murango na ndirisa akiuma kihingura ndirisa niyo yari ya mbere icoka kihingura murango na kinyitirira murango ngimuria ni riera ria kiriu ni ona ni njagire riera ndagitariera ngaremo ni kuhuhia na riu mako niguo ndarigwo kuria rioima na guku kungi kwa andu yangi mari ni kuranunga gutire kai gutire kundu kuranunga kungi ona gutire kundu kungi ndaigua kwa hinguru kana kuraiguika muruki no guku turi muruki wakuire ndagika nyingi tondu muruki ucio wathire kindu ndagika 10 to 15 kundu ndamura ni njagire riera fiu ala haria muruki wa disappear uguo githie ri niguo murimu wanyingirire nona kuma haha kwamba toguo mutwe kundia kai na ti kundia gwa kawaida uria turiagwo ni mutwe ndirario ni mutwe tore ungikia karamai-ini mahiu fiu murarako kiundu kiu ngiambiriria thabari na ngiambiriria thabari ni igituika ni ya murimu ni mutu kinyanjie hau muthenya ungi ni painkiller citiradeithia thiku ya keri taguo
Thikũ ya gatatũ taguo. Tondũ mũgũikara kũu thikũ cigana? Arĩa twarĩ nao rĩ, thikũ ya gatatũ nĩ macokaga. Tũkĩmakinyia Nyeri magĩcoka na Thĩka. Okay. Ithuĩ tũgĩtigwo. Ona tũikaria thikũ 5. Tondũ nĩwona tũtirĩ nginya na mbeca. Ngĩmwĩra nĩ tũcoke. Na thikũ ici 5 tũikarĩte kũu menye nĩ ndawa ndĩranyua. Niĩ ndanyuire mara moja. Ngĩnyua Panadol Extra, Brufen, niĩ ndawa yothe ĩtagwo painkiller gũtirĩ tarĩ ĩngĩra mwĩrĩ wakwa. Nginya iria wĩiguaga wĩragwo ndũngĩenderio chemist ũtarĩ na marũa ma ndagĩtarĩ. Niĩ ndathamanagia na chemist. Kuma hau tũtiakiuma na nyuki twacoka. Na nĩ ũrakeririkana Bishop. Ndũrĩ ũratiga. Ati? Na nĩ ũrakeririkana Bishop nĩ ndĩrakwĩra kanyũmba karĩa ikaraga kwao. Nĩko mũndũ. Ũguo toima honeymoon rĩ tũgũthiĩ gwakwa. Aja. Ũguo niĩ nĩ maũndũ we wahikania. Nĩ ndahikania tũgũthiĩ gwakwa. Tondũ gwake tũtihota gũikara gũtirĩ na wĩikaro. Twathiĩ gwakwa kũrĩa ndaikaraga wĩteithio. O plot ĩyo o nyũmba ĩyo. Na tondũ twathiĩ rĩ nĩ waigua ndainũka ndĩ mũrwaru. Ndainũka ndĩ mũrwaru rĩ na ndathiĩ na mbere na thabarĩ ya ndawa. Okay. Na ngĩnyuaga ndawa ici rĩ gũtirĩ mũndũ ũkanyuma na thome nginya arĩa tũciaranĩirwo nginya arata nginya arĩa twahunjagia nao gũtirĩ mũndũ waimire okĩte kũrora atĩ tondũ nĩ ndekire ũhiki ngĩhika rĩ after that gwathirie atĩa na gũtirĩ mũndũ ũhũraga thimũ yakwa. Na niĩ ndigĩciragia kũhũrĩra mũndũ. Rĩu ndigĩtwo niĩ. Hau hatiarĩ sawa. Kairĩtu gakwa nake tũrĩ ũguo. Atatũ. Rĩu nĩ mwambia gũikara maica ma kĩhiko. Twambia gũikara maica ma kĩhiko. Rĩu umenye no ni maũndũ kama kawaida ndĩhe nyũmba ngũre irio ndĩhĩre mwana cukuru. Ũguo ndara provide? Gũtirĩ. Na nĩ wa kĩndũ mũtike? Kandireciria ũndũ ona kandiramenya. Saimo. Warĩ mũthũkie. Ndiamenyaga ona atĩa. Na tũgĩikara hau. Tũikarĩte hau rĩ ngĩambia thabarĩ mũtwe nĩ ũndĩire mũno nĩ kũhũrwo mbica. Ndambia gũthiũrũrũkania na thibitarĩ. Mbica ndahũrwo rĩ. Na mũthuri arauga atĩa rĩu? Ndarĩ ũndũ arauga. Ndahũrwo mbica rĩ ndĩrĩ thĩna ĩraruta. Ngetha atungatĩri ngathiĩ kũhoerwo nĩ atungatĩri ngathiĩ gwetha gwa kũhoerwo. Ndathiĩ ndaheana thĩna wakwa wa mũtwe harĩa wambĩrĩirie rĩ ũkona mũndũ nĩ atukanĩrwo. Okay. No nĩ kwa hapenire ngĩthiĩ Thĩka thibitarĩ ĩmwe. Na twathire nake. Anjĩrire nĩ ekũndwara. Twathiĩ rĩ ngĩingĩra kwa ndagĩtarĩ ngĩmũtiga hau reception. Okay. Ngĩthiĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra ndĩmũhe karũgano gakwa gathabarĩ gakwa ka mũrimũ. Ngĩkĩmwĩra. Wona ndamwĩra gathabarĩ gakwa ka mũrimũ ũrĩa kambĩrĩirie rĩ akĩnjĩra no nĩ mbica ekũhũra ĩkĩ atĩa andore. Okay. Agĩkĩndora. Andora akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndironeka ndĩna thĩna ona ũmwe. Akĩnjĩra cokia meciria maku na kũrĩa ũciarĩtwo ũnjĩre kana kwĩ mũndũ wanarwara mũtũ. Ngĩmwĩra niĩ gwitũ ndirĩ ndaigua ona ndigũtinda ngĩthĩnia gũcokia atĩ gũthuthuria ndirĩ ndaigua. Akĩnjĩra thĩna ũyũ wĩnaguo rĩ ti mũrimũ wĩnaguo. Akĩnjũria wĩ mũhonoku ngĩmwĩra ndĩ mũhonoku. Akĩnjũria mũthuri ũcio ũrakũhikirie eku. Ngĩmwĩra ndamũtigana ha reception. Anjetereire ho. Akĩnjĩra we kĩrĩa ũrenda ũrabatara deliverance. Okay. Tondũ thĩinĩ waku nĩ kũroneka kwĩna maroho mararuta wĩra mataratwarana nawe nĩ mararegana nawe. Okay. Ngĩmũria gwĩka atĩa akĩnjũria nĩ wĩtĩkĩtie mahoya. Ngĩmwĩra mũno tondũ ndĩ mũhonoku. Ndagĩtarĩ ũcio okĩrire o rĩmwe agĩikia guoko mũhuko akĩruta gacuba ka olive oil. Akĩnjũria maguta maya nĩ ũmoĩ. Ngĩmwĩra akĩnjũria nĩ wĩtĩkĩtie ngũhoyere namo. Ngĩmwĩra niĩ ndĩmwĩtĩkia mũno. Nĩguo. Ehakire moko akĩnyita mũtwe wakwa akĩhoera. Tũkĩrĩkia kuga amen no menya arahoya na ihenya tondũ nĩ ndakĩagĩrĩirwo nĩ kũhoera arwaru kũu. Tũkĩrĩkia kuga amen ndaiguire tarĩ kĩndũ gĩkumbĩte thĩinĩ wa mũtwe wakwa gĩa burst ũguo. Na akĩnjĩra Friday ũgoka kesha kũrĩa athiaga Nairobi. Na ũgoka na mũthuri ũcio waku na mũndũ ũmwe wa family yanyu nĩ ũkamenya maũndũ maingĩ ũtoĩ. Okay. Rĩu ni Friday yakinya rĩ twathire ona mũthuri gũtirĩ mũndũ witũ nderire tondũ wona ndieciragia kũmahũrĩra thimũ. Na matikũhũragĩra. Heu hena disconnection. Pio. Niĩ tũgĩthiĩ nake nginya kesha. Twathiĩ kesha ĩgĩthira. Tũtiahotire kwarĩria mũtungatĩri wa kũu mũno twamuonirie o hanini tũgĩcoka tũgĩthiĩ. Ũguo ndiahotire kũmũhe gathabarĩ gakwa ga kũrwara. Nĩguo. Na tũkĩinũka. Twainũka Saimo maũndũ nĩmo mekũritũha. Tutinuka mũtwe nĩ wa ndĩa nĩ waga mũrimũ ndangĩanjia kũ nose bleed nda nose bleed
Kairetu gakwa ka nose bleed. What? Na gakenjereria mutwe riria ndiraka na kuoneka rakaya. Ati? Kairetu gakwa gathomagira haria gatuma-ini. Na umenye ndakinyite handu ngaga riu fea nginya kumuhea guthie cukuru. Tondu mawira ni makuhara. Mawira hindi no toima honeymoon ri thutha wa mweri umwe ri mawira mothe ri ndendie na ndinamenya mbeca kuria ciathii. Ati? Ndendie mothe na ndinamenya kuria mbia ciathii. Na hau thutha hindi ri okaga ni aguraga ringi ndina mbeca tondu nie Simon ndakinyite handu ati ngiabatarire mbeca cigana ona no manager wa bengi fulani nguhurira account yakwa ni ikio 500. Within ndagika 10 igukorwo cingirite niguo nona riu ni akoraga ringi ndina mbeca no he kiugo ahuthagira kuga mutumia wakwa ena tucogu tuingi no ni tuguka kuri ni tucogu riu muthi uyu niguo ndi uragia aigaga ati tukiri aiga he mutumia wakwa ena tucogu tuingi muno no ni tuguka kuri ni riu muthi uyu niguo ndaukagwo riugaga no ni hindi ndingieciriri niguo nona riu ona twacoka mucii tuima ku kanitha tucoka mucii ri ona wakwa nona ndira nose bleed aka nose bleed ndario ni mutwe muno akario ni mutwe muno ndaikaraga nyumba njikarite uguo na ni muthenya njigue toro ndingihinga maitho to ndirahinga ngona ta ngukua ndaiguithikaga thiini wakwa ni gukua ndirakua ndaigua undu ucio ni wanyingira muno ngoima ihenya ngathii ngetha hena ndugu ngaigua ndi sawa riria turiheranirwo na andu acio ngaigua ndiri sawa na ndukariganirwo nginya andu atuikaraga nao broti no toikaraga nao jawa broti aria maturigicairie ku no ndaikaraga nao no nao ni anyite migwate matiranjiciria meurie niki kirathie na mbere tiga muthenya umwe ndandirodia njirire anjirire we waingirire kiratu gitari giaku tondu ni arona ni nemirwo ni kwanjia kuriha nyumba na ni mwana ni aremirwo ni guthie cukuru ni araigua atumia makiaria hau ni ndiraga fia ya kuhe mwana guthie cukuru no nona matingiota kunjuria na matingiota gucugurika niguo riu ni ndikarite muturire uhana uguo Kairetu kau gakwa thutha kuona ni thinikire muno ri muthenya umwe ni ndakerire ungiona ndakoma njage gukira ri ukoya thimu uhurire cucu umwire ndinoke tondu ni ndaigua ni guthie ndirathie na ndiri no ndungi na ndiri mundu ingira ndiri mundu nginya acio me hau nja nginya proti ndirahota kwaria nao hindi mwe tuikarite oro kuu ri ngiciria nyumagare to mwana ni arire thina muno ri njethe mundu ri he afia ya mwana na akamuhe ranji akarugama nake na ranji ngithie ngicoka he mutumia wani approach re ngiambata stairs wa proti akinjira he ajitire Judy akinjira Judy huyo bishop si mtu mzuri ngimburia kwa nini akinjira atiriri muthenya uria wathiete ni wari ugie na ageni gwaku he muthenya ndakoretwo nyumite ngathie uguo gucaria uteithio wa mutwe ngimwira aca akinjira huko kulikuwa na mwanamke kwa nyumba na matindire nake ku ala nginya gwakwa kumbe mutumia urahe uhoro ucio ni mamui tondu riria hunjagia ku witeithie ni maiguite mitugo yake na nie ndiamui to nie witeithie guikara ndeikaraga kurara kuo nie muthenya ni biashara ngoimira ngathie utungata ni ndathia nginya wiki ni ndathia mweri mugima no na riu ndioine na andu ingi ku we hindi rikarire ku mieri yo ikarite ku ni amenyanite na andu na ni amenyekete imire kani kiria witeithie ni undu wa kesi cia tumia no nie ndioi haya ngimwira aca gutiari mundu wari oke agikinjira kwi mundu wari ku thutha nyingi wa guikaikara ri nie Simon nyumite ngithie cuguri ciakwa cia gwetha guthinio ni mutwe wakwa ngicoka ri ndokire ngikora bedroom yakwa gitanda kihurite giko gikote ngimuria ni wira uriku waruta haha kia ndu iri makiona yes akinjira aca nie njikire masturbation bishop ni gwanjirire ma na nditindanire ona ndimuri undu na ndimuri undu no horo githira riu turi o weteithie gwikinya handu gukirituha muno gia kuria ni thina biu nyumba kuri hariu athire muthenya umwe agiuka akinjira ni ona wira kundu gwitagwo Thika School for the Bride na ririhagwo 29 ngimera tondu 29 ni igututeithia ri kaba tuthie kuo na njira ni aheo nyumba free nyumba tukuiganira ikimura kireke tuthie kuo 29 ri tukota kubanga mwana nacio na nyingi twithika mwana nderihaga fia na tugithama niguo twathama oria turathie maundu niguo marathie makirituhaga tondu twathamira ku Thika School for the Bride twikarire mweri wa mbere
mweri wa kerĩ rĩ he mutumia wangorire akinoku murango kinjira arenda mbeca cia nyumba. Okay. Ngimuria mbeca cia nyumba iriku? Nyumba tutariha. Na nyumba nderirwo tutiririhaga ni mwatuhe. Ni mbeca iriku? Kinjira mwena thire wa thitima wa mae na nyumba ni ngiri cigana 5. Ala. Na niĩ ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ arakiruta wĩra kwanyu rĩ na mũmũheaga ngiri 29 rĩ na mĩeri ĩrĩa njĩrĩte ti mũrĩhe rĩ mũtigĩthiĩ mũrenge hau rĩ mũmũne balance yake. Nderirwo arĩhagwo ngiri 29 no ngĩmwĩra nĩguo anjĩrire arĩhagwo ngiri 29 na mũtimũrĩhĩte mĩeri igana mũrenge mĩeri yanyu ĩrĩ hau nĩ ngiri 10 ici ingĩ mũmũnengere. Mutumia njĩrire arĩhagwo ngiri 9. Na ngiri icio 9 rĩ ciothe nĩ arĩrĩire ona nĩ thiri arandaiwa nĩ wabici. Njĩke atĩa ndikũgũrũka Ngai na nĩguo atuĩka rĩu no nginya tume nyũmba ngũthiĩ kũcaimo ndirĩ mbeca mwana cukuru nginya gĩa kũrĩa nĩ thĩna ngũthiĩ kũ na mwana na nĩ waigua gũtirĩ mũndũ itũra nyuma na thome kana mũndũ ingĩra ona ndireciria ũhoro wa mũrata kana mũndũ ingĩhũra thimũ njĩre. Na hĩndĩ ĩno twathamĩra gũkũ kwa Bride rĩ tutanathama wĩteithie rĩ nĩ ndamũria atĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩruta tondũ niĩ mawĩra ndakĩendirie mbeca ndiũĩ kũrĩa ciathire. Na on top of that kũrĩa ndakoragwo kanitha-inĩ ndahetwo ngiri 100 rĩrĩ ndimenya kũrĩa ciathire. Na ndirikanaga mbeca icio nĩ anjũririe twĩ nyũmba kaĩ mbeca ũraigire kũngĩmara ci hau kandũrũwa-inĩ ndimenyaga ũrĩa mbeca ciathire. Cikiurora ũguo tekete ũndũ cikiurora ũguo ndimenyaga ũrĩa ciathire. Ciorire nyũmba na ndũkũrehe thĩna ona ndigũcugurika Ngai Saimo ndigũcugurika niĩ meciria makwa ngamarĩ mohe makanyitwo biũ. Ngĩkĩmũria nĩ wĩra ũrĩkũ angĩkĩruta tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũrwaru rĩ we nĩ wĩra ũrĩkũ angĩkĩruta na mawĩra ndĩkĩendirie mbeca ndigĩthirire. Rĩu ũramũria mũigire kana gũthiĩ nĩgetha ndĩkĩmenya ũrĩa ngũgĩka kana nĩ mbeca ngũgĩcoka bengi ngombe ndĩkĩmũhe nĩgetha akĩhote gũgĩtake responsibility ciake. Akĩnjĩra no agũre waru kuma Naivasha agatwara Makongo akenderia mako. Niĩ rĩ o bengi ngĩhũra thimũ ndiragĩkũra ndakĩrutaga wĩra wa kũhũra thimũ tondũ kũrĩa bengi nĩ ndakĩũĩkaine. Ngĩtia ngiri 100 rĩrĩ ngĩmũnengera na akĩanjia thabarĩ akĩnjĩra nĩ athiĩ kũrora ũrĩa arĩgũraga waru. Na akoima tene mũno thaa 9 athiĩ agĩre waru oke endie Makongo acoke oke. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndirikanaga hũrĩire thimũ Makongo ndiũĩ kana arĩ Makongo no anjĩrire Makongo akĩnjĩra he mũndũ ukwendaga kũnjĩkĩra mbeca cia waru ndamwenderia anjũrie gwĩkĩra kũna thimũ ciakwa ciothe raini irario mbeca nĩ nyingĩ itingĩingĩria mbeca. No igua ũrĩa njĩra ngĩmwĩra mũndũ ekaga ũguo no nginya ũkorwo na ka account kana ũkĩmere maikie na gũkũ namba ĩno ndĩ okorwo nĩ customer ciaku handũ makĩage kũgũra waru. Kumbe no bako gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Icio nĩ iria ciĩtagwo bako cia gũgũthoma meciria maku kana nĩ ũramenya ũrĩa kũrathi. Thutha wa thikũ 3 rĩ rĩu nĩ gwĩkĩrĩrwo mbeca hĩndĩ ĩyo ndigwĩkĩrĩrwo ndarakĩnjĩra ũguo nĩgetha nyone wĩra-inĩ na nĩ aronjorithia mbeca. Wiki ĩmwe kiuga ethire rĩ Saimo ngiri 100 gũtirĩ. Nĩkĩ gũtirĩ kĩndũ ona gũtirĩ kĩndũ angĩgũra ci biacara-inĩ nĩ aragũrire waru. Gũkĩ happen mutumia ũmwe akĩhũrĩra thimũ ahũrĩra thimũ akĩnjũria kana ekũ mũciĩ. Mutumia ũcio wahũrĩire thimũ no mwena wa Chaka agĩkũria kana mũthuri mũciĩ akĩnjũria kana Bishop ekũ mũciĩ. Na mutumia ũcio twahikania twĩna mĩeri 2 thĩinĩ wa kĩhiko rĩ Bishop ũyũ nĩ athiĩte akararanja. Na goka kanjĩra ararire kwa mamu wao gĩtĩ-inĩ akomire kwa mamu wao gĩtĩ-inĩ. Ndahũrĩra mamu wao akĩnjĩra nĩguo ndahũrĩra ithe akĩnjĩra ndekwenda maheni. Haya mamu wao nĩ araria maheni mena mũriũ. Yes manyitanagĩra ũguo. Mutumia ũcio wanyitĩtwo na icio rĩu twĩ kĩhiko-inĩ mweri wa twĩna mĩeri 2 rĩ nĩwe wahũrĩra kũnjũria kana ekuo. Ngĩmwĩra ndarĩ kuo akĩnjĩra we arahetũkĩire gũkũ ena mbeca nyingĩ takĩ arorete na nyuki buona mũhiki ũngĩ na ranja nĩ wamũhe mbia. Ngai anja nĩ wamũhe mbe ici cia waru ĩni rĩu ndahũrĩirie arĩa matũrũgamĩrĩirie ũhiki mbeca cia rũni ngiri 100 rĩrĩ ngĩhũra arĩa matũrũgamĩrĩirie ũhiki ngĩmera rĩu niĩ ndĩraheanĩte ngiri 100 cia kũgũra waru nĩgetha kĩone biacara kĩhote gwĩka maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka ndarĩ kĩndũ.
makimuhurira thimu makimwita etwe kindu anjirie kuga ati aragurire waru urathi matuna ndunariha akirorehe mbeca ya namba cia ria urahete wira ucio matware waru matu gutire mundu ta ucio araheana namba ya thimu na agacoka akahurira ucio akamwira ndakoe thimu kana oya hena ni undu muna uhoro ucio wathiri uguo githira nuona nakuo kwa bride ni toingatwo mbeca cia nyumba ni ciaga toingatwo twero tume nyumba iyo tondu yari ya ndagitari nondu wa kumakania na ati nyumba iyo oire kia hinya ti kuheo ahetwo uguo athiri akiheo gacingo room hari hakuhi na kitchen nigetha hotage gukira tene guthie ki kuruga kanyumba kanini muno ga kuingira tu gitanda na ni bishofu na ni ndaheo kanyumba ka mabati gacingo room ndero njige gitanda ngomage kuna mwana wakwa uguo kanyumba kari aheo nigetha ukagire guthie kuruga ri nikuo ndaiga nguo ciakwa na indo ciakwa maguta naki nako kanyumba gaka kangi ndaiga hakurugira na gatanda tukomere na mwana wakwa nona riwe hau ri ni ndokagira kiroko mwana athie cukuru gathie kuria raika ndigugikora ni agithire kuria gukiruga ni akoretwo anjira ndarahota guikara uguo atekuhunjia tondu kanitha uria ari naguo na kuu kwao ri ndwari na shirika niki arahunjia riu in fact anjiraga ati mahothaga ciringi 150 nikio tari na mbe na niki arahunjia mundu akinjira ati aragaga tondu we wira wake ni wa kuhunjia na ngiririkana he hindi mamu wa wanjirite ati ucio ndangiruta biacara ndamwendera muhete mbeca cia waru na ni irorire uguo kinjira wira wake ni wa kuhunjia ndikamuhe mbeca ige wira na wakeri ndikamuige hakuhi na mwana wakwa tondu wa muiritu ngiona okay ni umenyaga uria kana nginya mamu wa wanjirire uguo ndukamuige hakuhi na mwana wakwa ona hindi norire icio imira ya mutumia ucio wa chakari yani ni muhunjia no ndukamuige hakuhi na mwana ndikamuige hakuhi na mwana wakwa miario ya mamu wao ngiona atiriri uguo ni oi uria akoragwo ahana ni kuria aterenda kumukania ni oi no nginya muhumbire tondu ni mwana wa na ngiririkana nginya hindi ria koimirite icio ya guthie kuria ni arara chakari mutumia wahuragira thimu ri ni ambiri akiura wiki ngima tondu niona ni amenyeka wiki emwe orite ri cousin yake okiri akigora nginya kanitha-ini kuria ndakoragwo akinjira ndoka gukwira ndukage stress ukaruga ukari ukahuna na mwana waku na mugakoma tondu ucio hari ari no ngukwara tambura ekwa muhiki ucio niguo wira wake cousin yake rir ajiri ndukamakio ni undu nomwe ekeriwa bikare ku arenda guikara nona na ni ngithie nake muthuru wa my sister akinjira thi borithi na nyandikithie ni mire na agithie uguo nigetha gutikoimire kesi ingi o yothe agithie na ngiandikithia thika riu ndaimaga gwakwa haha kwa bride kanyumba gaka ndaheo ka mabati ngathie kanyumba karia gake kiroko gakioya nguo ciakwa nigetha ngagithamba ngagithie gugicurika wira na hindi no ni anjira ndarahota guikara uguo akirutaga wira kuria wa kuruga atekuhunjia niguo ni ndahurira muthuri ungi thimu ndamuria makuyu no nyone nyumba ngihunjirio akinjira ukawo ngithie twathie na mutumia ungi na tuona nyumba irariho ngiri cigana mutumia anjira korwo no gutungata reke ndimurihe akiriha na akigura ndarama cigana itigwituika tukomborage na twambiaga thabari ga guthia kanitha Sunday tutiathire mweri mugima Sunday mwe kiroko ri agiukira akihariria na agikira shati yake na kara na thuti yake na nie ngithie kugira nguo nigetha ndihare o haria ndaigite tukuo twakwa ndoya Saimo ri kuigirira orire-ini ri niki ndirakora mundu ni hindi arikia wira gitanda kihana giko waki gitanda kihana giko na ni giko fresh ni urona ni hindi marikania ngirigwo riu giki nakio kunjira no masturbation iri anjirire witeithie kuma na mundu tondu we urakoma karumu karia nake gaka na ni amenye ndathi kugira nguo cia gwikira oima ni ndathi kwa nguo ndona uria ndona gitanda ri ndoimire kurugama murango-ini kurorana kuria athie ni ngumuona ndukumuona no we hari ari ni anyonaga tondu ni ndacokire kuona ndathie ri niguo acokire gucoka nyumba iriku na ni ngithie gukinya kanyumba karia ndathiaga ngigwa ndinaiga reke njoke kuo njethe mundu ungi neiba ndimurie no uma kuu ngitua gucoka ngimukorerera kumuria no uma kuo niki guguthia na mbere ri haro iyo yambiriria Saimo gukuhura ni kuhura niki akingutha ritho riri ndiakimuria ndarenda kurio na riu akwiharagiria thie kanitha wega biu egugikirite thuti na shati yake na kara na ngai atia akingutha ritho riri ni ndirikanaga gutire kanitha twathire Sunday iyo
ndathire chemist ngĩetha painkiller ngĩcoka ngĩthiĩ mũthenya ũngĩ borithi ngĩoya P3 na ngĩthiĩ thibitarĩ. Rĩu nĩ mũtumia wa Bishop? Na haifo icio kwanza ndirekunĩka tondũ niĩ njũĩkaine. Kwĩ mũndũ wanjũririe nĩkĩ ngĩmwĩra nĩ ikangaria ngũtha angiuma ngari ndagũthwo ritho tondũ rĩu ndarigagwo nguga atĩa Saimo. Angĩ makanjũragia kana nĩ njũkĩra ndathire ngamera tondũ niĩ ndĩkĩũĩkaine mũno. Na nuona ndirahota kwaria ũhoro wake. Niĩ ndathiĩ thibitarĩ na ndathondekwo rĩ acokire akĩgĩrwo thikũ ya kau ya gatatũ agĩikio thĩinĩ. Mũ Bishop aikio thĩinĩ rĩ akĩhũrĩra andũ wao mamu wao akĩhũrĩra ngĩmũre thĩinĩ na niĩ ndĩmũgũthe ritho ũru mũno nĩguo mamu wao akĩnjĩra rĩu ũrenda ndũkamuohithie ngĩmũra nĩ agathiĩ igoti-inĩ mũthenya mũna nĩguo akĩnjĩra aca ndũkamuohithie kuma hau ngĩanjia kũhũrwo nĩ ahunjia tofauti arĩa ahũragĩra thimũ makĩnjĩra cira arekererio nake OCS rĩ nĩ twarĩtie nake tondũ nĩ arĩ na pain mũno ndamũhe rũgano kuma kũhika mathĩna marĩa ndĩte rĩ na mũndũ nĩ acoka ngũtha rĩ nĩwona akĩona mũndũ nĩ kũnyamaria nĩ kũnina arenda kũnina OCS akiuga no nginya acire na nĩ ekuohwo. Rĩu mamu wao nĩ acokire akĩnjĩra nĩ egũka twarie na tondũ aranjĩra nĩ egũka twarie rĩ o niĩ no niĩ ngũmũtũmĩra fare ya gũka ndangĩona mamu wao na arĩa mena kesi ĩno rĩ kũwithindurũ kesi no nginya ũrute mbeca cia kũwithindurũ cikuma kũ na ndirĩ kĩndũ na ndirĩ wĩra na ndirĩ mũndũ witũ ingĩtie na ndirĩ mũrata ingĩtie nona na rĩu ona rĩngĩra rĩ nĩ mona ũrĩa njĩka mekũrigwo nĩ tha cia kĩndĩ nacio nĩguo ũguo niĩ ambindire ndũmĩre nyina 300 mũthenya ũrĩa arĩ atwarwo igoti-inĩ nyina akorwo akinyĩte thinacara nĩguo he ciugo mamu wao anjĩririe ngora hau borithi mũthenya ũrĩa atwaragwo igoti-inĩ anjĩririe atĩrĩrĩ mũndũ arĩkĩaga mũhiki akĩrĩ mũthako ya mũndũ akamũhũthĩra akamũtiga atĩ mũndũ arĩkĩaga mũhikie mũthaka amũhũthĩra akamũtiga na mũhiki mwega ndagagĩtiga gũciarwo egũtũra ũguo nginya rĩ na nĩ niĩ arera uguo nĩ aramũhe rũtha rwa kuoya hiki nyina nĩ niĩ arera ndagĩrĩirwo kũmatiga no gĩtũmi anjĩre ũguo rĩ ona niĩ tũkĩhikania rĩ nĩ atwarangĩte andũ gwake nona kwao mũciĩ na nakũu nĩ akĩũĩkaine na cases icio cia atumia ũguo nginya kũrĩkara na ũguo gwathiaga na mbere okay haya tũgĩkĩarie tũkĩkĩmũruta na niĩ tũkĩhana nĩ tũkwĩtania na thigari iria ciarĩ na kesi ĩyo tondũ ona ndirĩ na 10,000 cia kũwithindurũ kesi na nĩ ndetĩkĩra oime na gũtirĩ kĩndũ ona kĩndĩ ndaruta na ndiarĩ ona kĩ aima egũthiĩ kũ egũka gwakwa na Sunday ĩno ĩngĩ twambĩrĩrie gũthiĩ kanitha andũ arĩa maimagara ndire twathiaga nao kanitha kĩrĩa Ciũmbũ rĩ tondũ kanitha ũcio warĩ harĩa Ciũmbũ rĩ na ithe matigũkĩona ritho na mone rĩna thĩna ngũmera nĩkĩ nĩ ũkũmera nĩ Bishop ũkũhũrire ndameraga niĩ njũkĩ ndĩracemania na njũkĩ ĩraingĩra haera ĩragũtha ritho na rĩu rĩ nĩ mũgũthiĩ na mbere kũrania cira ũrĩa harĩa wakora gĩkorĩrĩ-inĩ kana rĩu ũhoro ũcio nĩ wathira rĩu ima borithi ũhoro ũcio nĩ wathira na tũtinaria rĩngĩ na ima borithi nĩ oka nĩ ahũra macuka macio okirie amahũrĩte okirie caranĩtie na mwaki amahũrire ũtukũ nĩwona niĩ rĩu twathiĩ kanitha rĩ andũ ngũmera nokĩ kanitha nĩ tũgũthiĩ ihinda inene tũtigũthiĩ ihinda inene kanitha gwathiagwo Thursday na Sunday Thursday arathiĩ fellowship na no huduma na Sunday ngathiaga rĩmwe na rĩmwe kwa imerire kesi atĩ rĩrĩa itarathiĩ weekdays yathiaga gũtinda gwa atumia marĩ hau na atumia acio makĩanjia kũharana nyonia mbica ya Bishop na gũgĩcoka gũkiumĩra Saimo Bishop ũcio angĩikara haha anjĩrĩrie kwaria ona ndiũĩ nĩkĩ ũtangĩmũhe no nginya nyonie mbica yake ndiũĩ nĩkĩ ũtangĩmũhe atĩ nĩ kumĩra cira rĩrĩa athiĩ huduma athiaga kwa atumia na atumia marĩ hau airĩtu erĩ makĩanjia kũharana na mena athuri nĩ tũirĩtu tũnini nona ũhoro nĩ waimĩra igũrũ rĩa ũguo rĩ Bishop nĩ akuĩte mbeca rũni o kũu na tondũ akua rũni rĩ athiĩ kwa mũtumia agũthwo mbica ikarĩte o nĩ gwake kwa mũtumia ũrĩkũ mũtumia ũngĩ kũu Ciũmbũ nyũmba ya mũtumia ingĩra mũtumia ndakĩmũkaribisha nĩ Bishop akĩmũrugĩra gacai ya mũsafu ndamenyekaga ũrĩa yoire mbica ekũu
Nĩyo kuoya nayo rũni. Ni na igene gwake. Rĩu rĩrĩa gwacokire kumĩra rĩ, kwaimĩra atĩa? Bishop nĩ aremwo nĩ kũrĩha rũni. Na hena iretu erĩ nao maraharana na mena thuri nĩ ũndũ wake. Bishop nĩ egũcoka kũu rĩngĩ. Ndangĩcoka. Ũguo ũrĩa ũgũcario nũ? Nĩwe. Nĩ niĩ. Niĩ ndetirwo nĩ andũ harĩa Christina Garden. Ngĩonio mbica. Agũthĩte seti wega ũguo gĩtĩ-inĩ. Ahorerete nĩ gwake. Na nĩ oire rũni. Mera ndeto ici ndicio. Nĩguo. Na rũni nĩ aremirwo nĩ kũrĩha. Bishop oro ũguo. Makũyũ. Kanitha wathira ũguo Makũyũ. Aima kũu egũthiĩ kũ? Ndacokire kũmũigua kũndũ gwĩtagwo Mũrera Rĩũrĩro. Rĩu kũkoretwo nginya Rĩũrĩro. Nĩ ndahona. Na kuo Mũrera Rĩũrĩro rĩ. Ndahona. Hena andũ ndatungatagĩra maimaga Mũrera Rĩũrĩro. Ũguo nĩ manjũĩ na nĩ mamũĩ. Rĩu hĩndĩ ĩmwe rĩ makĩhũrĩra thimũ. Makĩnjũria apostle. Rĩu nĩ gũtigana mwatigana. Rĩu nĩ wamenya nĩ ora ndagoke gwethwo nyũmba. Rĩu nĩ ora athiĩ agethe gwa gũikara. Makĩnjũria apostle, kamũrathamĩire Mũrera. Ngamoria niĩ ndĩ o gũkũ. Ndagĩthamĩire Mũrera kũ niĩ ndĩ o gũkũ Thĩka. Ai mũndũ waku tũrakĩmuona gũkũ ũtukũ. Agĩka atĩa? Ona nĩ ndĩrathire kũmũria aranjĩra arahingũrire kanitha na haha Kĩanda. Na kĩrĩa gĩatũma ngũhũrĩre rĩ, ploti ĩrĩa aranjĩrĩire rĩ, tũrathire tũrakora nĩ ga-single room, aigĩte mattress kuo. Nĩkuo arera andũ nĩ kanitha. Single akaiga mattress? Na aramera nĩkuo arahingũrire kanitha. Ngĩra atumia acio mwĩrei atĩrĩrĩ ahingũre kanitha handũ ũronekana nĩ kanitha ti nyũmba. Mutigane nake. Nĩ gĩthĩnjĩro. Ona nĩ amenyeka nyingĩ Mũrera rĩ, akĩũra, akĩikia Gacororo. Athiĩ Gacororo ngakĩona njĩra nĩ ciatura biũ na ndarĩ ũndũ angĩka. Kweha mũno egũthiĩ kũ? Ithe ti kwĩ niĩ. Kĩhũrĩra thimũ. Kĩnjĩra ũka Gacororo nĩ ndĩrakomborire nyũmba haha na ndĩrenda twethe nyũmba ya kanitha nĩ ndĩrenda kũhunjia. Niĩ ngĩciria mũndũ ũyũ nĩ emenyete. Na nĩ amenyete mahĩtia make, no korwo nĩ kũhera aherete, rĩu nĩ ekũhunjia Ngai wega. Ngĩgĩthiĩ, ngĩkora still bado tũ-single room ndiĩ kũrĩa atuonagĩra. Single room tũiganagĩra gatandatu. Ngĩkora nĩ kwa araikara. Ona ndianinire itha. Akĩnjĩra tũthiĩ ũguo, ngĩmwĩra tũthiĩ ũguo. Tũgĩikara akĩngũra soda ngĩnina soda tũkiuma. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, ũrenda kũhunjia kũ? Ona ti gũkũ ndĩrenda gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kagio. Kagio ngĩmwĩra Kagio nĩ ndĩ andũ makoragwo na kũu ndatungatagĩra. To niĩ nĩ thiũrũrũkĩte mũno no tungata. Akĩnjĩra tũthiĩ kuo tũgethe nyũmba. Saimo tũgĩthiĩ Kagio. Tũgĩthiũrũrũka tũkĩona nyũmba. Ngĩkĩmwĩra to nyũmba nĩ yoneka rĩ. Na niĩ mwana wakwa hakuhĩ rĩu kũrĩkia kĩgeranio gĩa class 8 rĩ. Niĩ ndingĩthamĩra kũ? No nginya mwana ambe arĩkie kĩgeranio, acoketwo cukuru, athiĩ cukuru, rĩu njoke thame, rĩu twethe nyũmba tũngĩikara tũrĩ othe. Rĩu tũgwetha ga-single room. Wambe wĩikare kuo, ũgĩthiaga ũgĩcokanĩrĩria cirika. No ndĩramũteithia. Haya, tũgĩkĩrĩha nyũmba ya kĩgongona na mũthenya ũngĩ akĩroka kũgĩra, rĩu agĩthiĩ akĩoya nguo ciake akĩroka gũthiĩ Kagio. Na agĩgetha kanyũmba ga-single. Nĩguo. Na akĩambĩrĩria kũhunjia. Na gũgĩtuĩka niĩ thiage Sunday na Thursday. Thikũ iria kwĩna huduma. Ngĩkĩanjĩrĩria gũgĩthiaga Sunday na Thursday. Gwĩkinya handũ ndirathiĩ Sunday ciothe tondũ nona ngarama ĩyo nĩ nene. Na ndarĩ na mbeca. Ndĩrathiĩ rĩmwe na rĩmwe. Gwakinyire handũ Saimo, ndathiĩ Sunday, ndarũgama harĩa mbere, ona ingĩra andũ Mwathani agocwo matingĩnjarĩria. Nĩkĩ mũtumia wa Bishop? Matiraria, marakiraki, we waria ũrĩa ũraria ũrĩkie ũikare thĩ. Ũngĩona ũguo he kĩũndũ yekĩte. He ũndũ wathiĩte na mbere. Niĩ ngarigwo nĩkĩ. Na twarĩkia ibada rĩ, ngaikara rĩngĩ thikũ ĩmwe kana igĩrĩ ngacoka tondũ no iwe ndĩna mwana na gũkũ. Ngacoka. Gũgĩkinya handũ mwana nĩ eka class 8 na nĩ ajoini cukuru. Ngĩmwĩra ethe nyũmba. Agĩgĩetha nyũmba. Etha nyũmba kĩ? 2 bedroom. Hĩndĩ ĩno athiĩ na kũu Kagio rĩ, niĩ nĩ ndahingũkĩrwo kidogo na ndahingũra nduka rĩu nyingĩ na ngasi. Ũguo ngĩthama ndathama na indo ciothe na M-Pesa. Ndathama na ngasi ciakwa, nduka yakwa, M-Pesa yakwa. Niĩ njige Kagio nĩgetha tũgĩtungata tũkĩruta biacara kũ. Ngĩthama.
ndathama tondu ni ndirikanaga ndakinyire Kagio thaa 2 cia rucini ri indo ikirutwo ngari ri ndaiguire ta thauti iranjaririo uguo turaria nawe mwire mutikwamba guikara nyumba eno nake akuhe wiki 2 wambe hoye na ciugo icio nicio ndamwirire ona riu ndiciaragia igecokera uria ndaiguire ndariri ngimwira he ukwamba guikara hau uraikara ni nyambe njikare guku he wiki cigana igiri tucoke o muikara nyumba tofauti o guikaraga kuu ri aithina mbere na ni no ironekire nyambe njikare guku thutha wa wiki 2 ni tukwarane na ngimwira nyambe hoye tondu uguo niguo ndaiguithikire thiini wakwa na ndarehire thina na agitikira niguo ndathamite kwona Tuesday Thursday tigugithie kuria kanitha-ini ni undu wa fellowship nake Thursday ugukihappen ni arathie Nairobi agithie Nairobi Saimo ndathie kanitha ri ndigwikinya kanitha-ini na nyanjiriria kuhoya ndarikia kuhoya gukingira mutumia akinjuria hey apostle anga ni urokire ngimura ndirathamire guku ngandikiote gutungata Ngai ndi hakuhi anjiria wa guku andu maroiga atiriri okoro hoyaga Ngai wa mari na roho ri okoragwo thiini waku ni wa mari no kumenya uria bishop akoretwo agika guku ngimwira atiriri amucokeirie ciugo nju ndamwirire atiriri Ngai nake ni ekwigocithia tondu ndungataga Ngai wa ma niguo na ndiakiririe hau na mutumia ageka atia agithie njika ikarite ri ugiuka atumia eri umwari tiari ndi wa kanitha iyo na mutumia ungi wari mushirika kuu mutumia akiuma agitiga tiari ndi tiari ndi akinjira atiriri urathamirio no ngimwira uria wathamirie muthuri ucio wathamirie ri niwe wari treasurer wa kanitha na athiaga aimaga Kagio thaa 11 muthenya agatwara mboga Nairobi agacoka utuku wa thaa 9 kinjira bishop ri aturaga akomaga kuu kwa mutumia ucio muthuri uyu wanguire indo ri ni ashirika kanitha no muthuri ucio akoragwo treasurer mutumia wake ari na saruni uguo muthuri uyu tondu athiaga utuku gutwara mboga Nairobi athie ri bishop araraga ku na ni arahikia mutumia ucio ni arara mutumia ucio tigane na muthuri ucio amuhikie na mutumia ucio still tondu e saruni ni andikanite ri mwiritu uri andikite saruni still bishop no akomaga nake giki riu ni kimaramarika na riu tigo cio ri andu atumia ingi guku gutire mundu utoi na eraga andu wendo ri mutumia wake tondu atiaguranire gwa itonga na wetigitonga kwa hotia tongu wendo ri mutumia wake he wero uguo ni ndukuigua kiria njwire ya rugama ni heno wari thiini wakwa ni ndiahotaga kuria mundu niguo ona ndero ndamakaga ngathinika thiini wa ngoro yakwa ndi wika na ndiathia nginya gucugurika kuria mundu anjira uguo ri sorry anjira uguo ri acokiria kiuma na ni no kanitha ndahingire tondu ndonire mbica ya andu aria me hau area maigite mabiacara ri ogikorwo uguo niguo ikaine tondu ni gwatuika nginya niraga mundu oke kanitha-ini utukwa moere agakoma nake ri maranyona atia kanitha-ini yes agakoma nake kanitha maranyona atia nona thoni icio nicio ciandiaga uguo ni ndoimire ngihiga kanitha na ngithi ndiamenyire no wacokire kumuhurira thimu akimwira ni menyire uhoro uria uthiaga akianjia kumahurira thimu mwirire apostle ate ni mumwaire ndeto icio kumuthukia mutwe niki akirehe thina muno nona no nginyanagia hau ri ona horo ni wamenyeka kanitha ni guthii na mbere kanitha yo nayo yathiririe uguo Saimo ni yathira andu meguthii kuna guguthii atia kiundu kiu ni akunjira oke tuikare nake riu asa eguthii na mbere guikara haria araikara na hindi yo ndathie ku umenye nduka iria ndathama nayo ni ndathie handu ndahingura na ngasi na M-Pesa nacio ciathira ni ciathira nacio ni ciathira cirathira kiundu utaramenya ni ngithie riu na mbere na guikara haria na kiagithie na mbere na kuikaria naku riu ni muraraniria kana ni turaraniria rimwe na thimu ndarakienda kunyonia maundu macio ti mama riu njikarite yo haria ri andu ni maroka riu andu ni ma divert manjie guka kuri andi riu kanitha ni muhingire tuhingire na twambiriria guikara hau riu ndiraikara ndi wika nake naku haria ndiraikara andu manjie guka nginya ngingi andu maihura hau fellowship ndathondeka fellowship ya weekdays Wednesday ukaihura usaimo o andu acio no manjira atiriri tuhingurire kigongona itana hingura ri ni amba athie haria Juja he bishop we hau Juja amwariria na mwira ni arenda njaririe nigetha tucoke tuikare ke hamwe
kuria guo njokaga kuona endire tucokano tondu ni ona andu ni ma divert guka kuri nie nigetha gie na gacira kangi no hindi ndingeciiririe uguo Bishop akinjariria na akinjira tucofu maundu mana mathi na mathire ngimura be ahe time riu aya manjira tuhingure kigongona tutiakihingura kigongona tukihingura kiari na andu aingi biu na twathiururukire Kagio round no tugithiururuka Kagio ri ndangiumira ni uri ekite gukiumira na andu ni mamui uguo ikarire kanitha-ini thiini na ni ndamuhaire nginya kihunjio muthenya ucio Saimo onie ma niguo ahunjirie andu twathiururuka twathi kanitha tweka ibada muthenya ucio ri nowe wahunjirie na ni akuhunjia wega biu ndirakora ngia microphone hari arugamige haleluya andu maihurago maihurago twahunjia na tukianjia kuhunjia nake mieri 3 nyingi ndiathirire kwambiriria kumira tukisi kanitha-ini o twatumia na mathiri akombire atumia o acirika kuu na ndaramariha nona na ni aramenya nie ni anjeheranirie na andu othe onokorwo andu ni maroka ri gutire mundu tungigia urata nake ogu niguo tiga mutumia umwe wa andu tumire ngato bora Kagio atanyumire haha na ageririe uria kumweheria hari andi akiremwo ucio niwe watumire ngato bora Kagio niguo ni athama nyingi mieri 3 itarathira no igwo koimira tukisi ni aremo ni guka kanitha aya na ni ndathi na mbere na kigongona na ni tondu ni ndani na andu maima kundu gwetagwo Kianyaga ri akianjia kuga nake ni enda kuhingura kanitha ndaiga ni kuhingura Kianyaga akiuga ni enda kuhingura kanitha na ku ngimwira githii kuo hingurei nigetha ona aria marokaga Kagio matiga ucoka uka mathomagire naku athie Kianyaga akiaga nyumba akijania kuone mundu wa nduthi atwaro handu hetagwo Mukarara ahingura kanitha Mukara ni ona nyumba Mukara kai kanitha kuhingura thiku ici yaha ni tabia ndirakwira kiundu kiria gia ndiuragia maundu macio mothe mekekire kadari atia ngamaka muno athie Mukarara akiona nyumba na akijira tuthie tumione nigetha ndimwamurire kigongona kiu tuhunjie nyumba ndionekana yathondeko na twambiriria na ndathi ndahoera nyumba na twambiriria guthie go Sunday na weekdays huduma Simon nguthi hinda nene ndiguthi hinda inene nguthi mweri wa mbere wa keri nakuo gutire mundu ukangeithia wangeithia ni gukuingata kanitha kana gukirire ndarugama haria mbere kwaria gutire mundu ungicugurika nani muno atumia wathie gwakinya handu nginya kanitha ndigakinya na hindu ahuthira hard bills yakwa ahuthira ritwa ria ministry ria ndirahunjia nayo riria onire andu ni manjia gukari ni ndirikanaga hindi mwende ku Sunday hena andu marugamire makiuga atiriri ithu ni hard bill turonire turona muiritu muthaka hau hard bill iyo riu tuiga tuke kanitha tuone utungata wake atutungatagire no igwa ria maroiga na hena andu marokite guku maraiga matirona madam ucio guku kanitha niki kiratuma korwo atari kanitha na hau hard bill ni iyo nona ni kanitha gwatuika riu ndikageithio na ndikanaririo ri ni uguthie kanitha iyo ndungithi ori makinyitana gwi Sunday makihoya na agita maguta murango-ini wa kanitha ati ndikanaingire kanitha iyo mucirika umwe akihurira thimu akinjira na mucirika wahurira thimu kunjira ri ni araingatwo kanitha tondu ni twaranagiria na thimu kwari ugwati ingiahurire mundu thimu oe ndimuria ibada ya Sunday yahanaga atia anjiri uria kwahanaga matiguko mendugu na bishop uyu tondu ni arani update uria kurathi na ndarenda amenye nona riu gwathire gugikinya handu ngitiga gucoka guthii kanitha iyo na ngimitiga uguo na hunjia na ritwa riu ria Oasis muno ahunjia na ministry iyo iteguthii kuo ekaga maundu mothe iteguthii kuo nie ri ndathigana no ndiathii na mbere na Kagio ndaikara riu haha niho uhoro gukirituhira ni mahoya na maita maguta ndikanathii kanitha riku iyo kuma hau manjia gucokaga kanitha-ini Wednesday ati marahoera itha nguruke kana ngue kana ndware ndwari itakoima nyumba ciugo aranyumburiire na kanua gake mieri 2 mithiru akinjira ati ni aramenyire kwina andu macokaga kanitha kuhoera nguruke ngue kana ndware ndwari itakoima nyumba atumia kanitha wari anyitanite nao nigetha manyingate kanitha na nie ngimucokeria ngimwira atiriri we niwe wari leader wao mwanyitanagira nao mahoya macio na hindi no maracoka kuhoya mahoya macio ni ndiragaga muno ngaga thayo nona na njira cia ikahinga biu na Saimo ingiakorirwo ni ndeterwo igongona rucio ingiakomanirie na bishop ucio igongona riu ni ria thata rucio ndikarithie ndikarithi mureka nake ndutigane nake piu
ndirahota ndirahota nona riu nie njikarite muthenya umwe twi nyumba ri ngiuma ore mundu imaga ndathia kuhoya githiri maita maingi tondu ndendaga ngihoya angiokire nyumba kore ni kuhoya ndirahoya ona no atu ucio murango riu nie he cukuru yari na hau ya secondary ndathia kuhoera kuo kiwanja handu ndamurite uguo kamutini ngehithaga hau undu atekumenya ona ngora ndire nyumba ri ndekumenya nyuma kuhoera ku riu muthenya umwe nyumite na gacuka gakwa ngithie na hau hoyagira ri ndacemanirie na mundu Saimo na Ngai amurathime hari ari na mwike wega na gutire mundu utangiruta ngithina-ini na gutire mundu utangikuhatura hatikaini reke ngwire mundu wothe no ahuthike tondu ndirikanaga mwana wakwa kone ndaiguite ciugo ciake ri nona ndingingirire thina onu my mom ri uhiki utigetie wiki igiri ni anjirite ahoire akiona rehetwo mbere yake kindu kimagigi muno na akijania ndironete tegukurehe tegugagucokia gukuike iba na mami makirego hiki ni maregete ni nguriganirwo ni gukwira utigetie wiki cigana macokire kwaririo ni uri waturugamagirwo hiki magitikira nona nie thiete na fara uguo tugicemania na mutumia o umwe wari atungatagira kukagio na kagio eno ri kagio eno ni kuri andu eraga ni ndakuire Ngai andu me haria stage ya kukena Ngai amurathime tondu hindi mwe ndagerire hau Saimo mundu agitengera akihita mbere akiuga ni yeye ngirigwo niki ndire ndaiya kindu kia mundu ndire ndathie na kindu kia mundu tigare ndagikombete maroni ngikiremwo ni kuriha nona niki maraiga ni mimi Kai ugano mundu ucio akinjira atiriri we Bishop okire agitwira ni wakuire na wigitwo mocareiria nene muno Nairobi na arahothithia mbeca tondu mbeca ni ciagite kuigana ona arenda gutwara taito ya mugunda nigetha kurutia gaguthike ngimera ndire ndakua na ndire ndakua maikare moe ndire ndakua ndi muoyo no ndiratungata Ngai na ndirakua amen nona angi makerwo ngoragwo thibitari ya Mama Lucy Kibaki ni ndarwarire depression angi makerwo ndi Mombasa ni kuo ndogotaga takataka ni ndaguruki na nuwona thutha mutheri ni aguka kunyumburira kwina andu mahoyaga nguruke kana ngue kana ndware ndwari nene muno itekuma hari andi riu ngagi confirm miario ria nderagwo ni andu aria akagio ria meraga aria agithiaga kigia ndugu na wagagikoma nao ri nigetha makimwitikire ni yama de nyumba Bishop ni afangaga kihiko ati na madamu wakwao de nyumba guki happen madamu akimenya na akihurira thimu eritwo ni mwanake wana kuu kwao akamwira ndutige kuhenio Bishop meikaraga nyumba mwana mutumia yake madamu akahurira thimu ngamwira atiriri ona ni hindi ima na thina wari ngamenya uri arahenia mundu na ku ndamenya niguo gwakoragwo thina muno tondu ndarumagwo na gutire kindu itangitwo proti haria ndaikaraga ndiakoragwo na thayo nego gwikore wothe gwika kurume ari uria kwari acoke kirekara yake na imeathia kahunji muiretu ungi wa Embu agoka nginya kagio kunjetha eretwa thia gakomberwo ni rwa 2.4 rwake magure kia make tondu ni ekuhikio na mahingure kanitha tondu ndari mutumia Bishop agacoka karehwo ni mwanake wako nginya kagio kwanza okiria kimunyitithia kimwikia borithi ya kagio twacemanirie borithi ya kagio riu muiretu ucio na Bishop eni Bishop anyititwo agikio hau muiretu okite yes na muiretu umendogo na kera murani akumuhikia ndari mutumia nake muiretu ukahapenia kero ni mwanake wana kukwa ni ari mutumia netagwo Judy ne kagio tuthi nginya kagio gutware na magoka nginya kagio makangora hau borithi gathinga makora na Bishop hau thiini ni aretio mbeca ciake na thimu cia muiretu ucio na gathimu kamwe kari gaka kandunda na ni agatigite nyumba na ni ndari nako hau uguo borithi ona ndiraiga ni gathimu ndiroire gake kumbe ni ka muiretu uyu muiretu akaiga ndio hii simu moja Kai ngamwira ni ndio ni thimu ndiroire ni yake nona cases icio cia tumia o mundu wothe akimukora ni ndakuire ndina kana ndagire depression kana ndi muguruku nigetha manyitanire niguo riu kuma hau ri nuona ni kara mukarara ni ahunjia na ritwa riu thina uri urakiriho munene kuma haha wathie handu kuhoya handu wathia jo ni ngiariganirwo hau na hau niho atumire ngemenya Saimo na gutire mundu uthangiteithia mundu kana ni wa muthemba uriku kwanza Bishop ndendaga kuigua andu aria mohagita baki wohaga ndendaga kumaigua na ni ndatungataga nao yes ni ndoima ri ndathie kuhoya ndathie ndacemania mutumia ungi wari mushirika twarugama handu bara hakuhe na hau nyingagira guthie kuhoya tukiaria hau hakahituka mundu akanjira atiriri
we niwe anga ndiracaria ngamwira nie niwe ndiracaria nie ngeciria arenda utungata ngamuria tuthie kanitha-ini kana ni undu tungiariria haha akinjira ni ona tutire kanitha-ini turathie no Ngai anjira we ndungata nene muno na ni ukoretwo ukigerera maundu utaramenya maundu mari uragerera tondu thiini waku wi muohe no igwo ria njira nake mutumia uyu ri akirugia kanua mbere akimura atiri he we wi wama na ni weka wega ni kumwira tondu ithu tugeragia kumwira tukarigwo tukumwira ati na mutumia akimwira ati na mundu uria mwikite ni muthuri wake na ndemenyaga ta mwira ni gethe menye aigire ni ndiri undu ngumwira no hena mai ngumwira athia anywa magwake nyumba nguhoya nake njoke ndimwire uria guthii gwika Saimo mundu ucio acokire muhuko uguo wona boni ya kahua arutire kanyamu kahana boni ya kahua akinjira njurage kanyamu kau uguo ngigeria ngiremo akinjira rehe agikahinya uguo gagiatukana akiunura akinengera gacindi kau akinjira uthie nyumba utanuke umerie na mai na watanuka wameria ri tondu we nginya kuria ni urithitio na ndumenye ri na ni mane ingiarithirio tondu nuona nie ni ndekaga maundu mothe no menye riu twathiikagio tuikara biu ri hakinye handu ndathira biu ri akenjiriria we ni we arahingukirwo ni athia kona 500 uguo no na ri ndekwenda kugura nie nduge ni agure we aruge uguo ni hane ta ndiramwinyihiria nigetha hegiako uguo no korwo ni kurithio nuona ni ndeithitio anengera ngimwira atiriri ona ndiguthii haria nguthia mahoya Kenyambe njoke nyumba akinjira uthie utanuke we handu na hakuhi na kioro riu ni gatuka ukari urogi na guoka niki nie ni gacindia he kaigana ukabugu kanini akinjira urute giko giothe no uchawi wothe urite thiini waku tondu we wi murithi yes aje niguo njohete meciria ndireta uko nona ni ndacoka nyumba ri ndagaikiria haha ngikaruta ngitanuka ari nyumba muthe yes Saimo ndatanukire kumeria uguo thutha ndagika 10 ndiraharwo ngatahika ngaharwo ngatahika hau ndambiriria ri no kanyamu kau aria ni ndona kanyamu kau ndakamenya no akamenya ndaharagwo ngatahika ni njonaga andu makiria atia ngam niguo mathambie nda kana thiko kau ni ona ndioi ndirakwira no ndambiriria ri akimenya akinjira ulikuwa wapi wewe ni kuuma no nginya ngikorwo hena undu rathi na mbere ni kuuma hau niho ndambirie kuona atiriri uguo nie ndiremenyaga na ngianjia kurehe thina tondu ndakora akomeire gatanda ga thiri karia gakomagirwo ni mwana wakwa nyumba ino ndiri kindu kingi no ga single room gatanda ga thiri kameko na ga study kaindo hau ngimuria niki tureka guku niki ndireka guku maica maya ndiraikara ni makwa ni ndamenya nona ndiramenyaga ndahana ta gitumumu kia hikuka maitho ndakora muturire o ndiraikara ti wakwa na ndanjia kumurehera thina njia kunjuria ni kunyuma na no tuma nake na kinjira no nginya kungikorwo kwina undu rathi na mbere ngimura nie ndiri kundu nyuma na ndiri kundu thiite no ni ukunjira atiri ndiraikara maica maya ate mwana wakwa eku hindi yo ninite mwaka itari ndona mwana wakwa na maitho kuriu ni ndanjia kumwira mwana wakwa eku nie ndirenda guikara na mwana wakwa hindi yo mwana eku mwana ena guku riu ena guku Murang'a nuona nie ndikirinyaga na tondu Murang'a ri kuri ari ri ndiri ndamuona ninite mwaka mugima Murang'a kwanyu mwaka na ena muiretu murata muiretu murata wakwa kai na nuona ndithia kumurora meciria make ni meheririo thiini wakwa ngenjia kumura mwana wakwa ko nie ndingikara itari na mwana wakwa ndingikara itari na kina mahati maica makwa na ndigwikara na ni ikuthi no ndajia kumura ni nguthi ajia kunjira ihi ndugathii urathii ku tuikaikarite ri thutha wa kindu wiki igire na ni ndatua matua ni nguthii ri na ndanjia kumwira ndagutha frame iria Ngai andeithie ndikanacokie makinya na thutha tondu ndekora ndire kindu ni ndathirire mwana wakwa ndire nake haha ndiui ni atia kurathiaga ni ndigaco tugacoka ni ndiui kuria mundu athire nyingi Saimo thutha wa wiki imwe ndakoma uguo kuigirira ngaitwo gwitwo gwa biu na tondu ndiraitwo ri ndiraigua kindu kire no igua andu acio ore marutaga thauti ndirambiriria kuigua kaundu ta kau ngamuria iyo nini agakira ndanginjariria Simon kanyumba kau na ni ga single room ndararagia thitima oni murango ndingihinga na kiria barbu ya security gera soja ndakahoria tondu no igua ndaigua ndiraitwo na ndiramenya niki kiranjita gugikinya kuma hau ngaigua thauti iranjariria ati umothie bara urore mwena wa left rori uyu ukite ikuguthe na ndukehugure na ngaima
na ndiramutiga hau uriri what ngaima na ngathie na ngahituka soja ndakinya ngikuhiriria farari ngaigua kindu kia njira nyingi ngaigua thauti ya imatheini wakwa iga damu ya Yesu ngekora ngacokia fahamu ngacoka ngoria soja ndagutiga haha ngamwira ungikona ngiuma ringi ndukanareke nyume gwakwa ti kwega riu soja ikaraga agacoka na thiini na ndahoragia thitima na murango ndiahingaga biu ni gucokio uguo to ndamwirie gwakwa ti kwega kwina maundu matarathie wega ngiikara ndaikara ri ngikira riu ni ndahinguka ni ndona riu ndanjia gwikara ni ndirabatara kuma guku tondu ni ndirona gutinjagirire nake ndarenda nyume nona riu hakinyire handu ngitua mikwa biu ngiuga gweterera aime na nie thie ngibanga kwi Tuesday ni nguma thie no ririkana hindi ria Simon Njoke thutha hanini ri hindi no ndaikaria nyumba ire ndamwira tutigũikara nake ri he hindi okite na kibugu gia Petro anjinire nyumba ndirica-ini agitua kuhingura ngeigua na tondu ndiamenya ni urahingura ri ngiuga shindwe katika jina la Yesu ni nini yako niko nayo uguo agitua kura ri thimu yake ekirira ngigua thimu yake uria riraga niwe rare gicuthia kamwanya-ini ngiona ni mana kibuyu kia 5 liters kina Petro na akiura ndathi ku report borithi no wamenya uria majoririe we unafikiria ni nani ngimera mimi sijui ni nani nimekuja ndimwira nigetha munishughulikire makinjira tiri ucio ni pastoria waku urenda gukuraga no horo githira kai no horo githira makinjira epukana naye ama utoke huku wona riu nie ndacokire ngiuma ku ndoima muthenya uria ndabangire kuma ngipaki indo ciakwa ngipaki ndarikia kupaki akihura thimu akinjuria ni kurathi ati na nuona ndari kuona imiria njira thi karati na mathiko kwa akinjuria ni kurathi ngimana ni ndeciria gucoka gwitu ni guku ndigũikara anjirire atiriri tiga guthie ni njui uria ngundiru na indo ici ni indo ire kwisi arandiru nacio ithe ti kuonania ni ciake ndiamucokeirie ndaimirire ngikarira nduthi ngithie stage no gukinya stage ngiruta bagi ciakwa njikire ngari ri akinya nyumba mundu ucio imako na arakwire karati na mathiko nona uguo ni kuonania thiini ni kwari na marao mamwira kuri andi no ria ndireka nona ma spirit paramoni ni ndaingirire ngari ndakorire ngari etigetie mundu uyu umwe na ni nderitwo ndigũkuanirio na bagi ici ciakwa ngira ndereba tafadhali ndi ugwati-ini no korwo no uthare mundu ari ugwati-ini ri ndukareke ngorererwo haha nguai na bagi ici ciakwa uguo muthuri wikarite hau next akinyita bagi na ni nginyite no ngitugethi uguo agikinya ni kinya stage ni thire na tukiura no uguo ala ngiuma uguo na ndigana gucokia maguru ku ringi ndaima ndaikarire muno ikarire mweri ucio agithama agithii handu hangi na akinjira ni athama hau na thie ndimwone hari athamira na maundu macio ni meguthira na ni tukuhoya maundu macio ni meguthira na ngithie na ndathie ri ndaikarire mutungi hingurite murango haka murango-ini uguo ngaikara mutungi handutite maguru na nja in case ngigua kaundu ni ngoro riu we niki uragirwo nawe ku ni nguruga na soda ria ndareherwo Simon ona ngiandeheire soda ri no nginya ndore kana ni ngunure ndingianyuire na kumugeithia na moko uguo up to date ni tutingicemania ndimugeithie ni nginya soda angikorwo amihingithe na kufundi nginyu nuona ni ndaima ni anjira thi kuma hau tuorano anjia kuhurira thimu ni arenda twariririe ndirenda atia ndiri undu ndiracokia ndiri undu ndiramucokeria oro riu ri tutaikarite muno ri ekuhurira thimu akanjia tucemanie keno handu hetagwo mukawi hetagwo Anga Golden tugithie tugicemania ho twacemania Simon ri mundu ndari undu ungi arenda gukoma nani na ni aroria rumu nginya ni mbeca cigana na nie thagathagikire njagire thayu na hakiri iracoka muthenya wa mbere uria twacemanirie keno tutanahikania niho muturira wakwa wathukire ni ngwitikira arehire bunjo fi arehire thina fiu ni arenda kuriha nyumba tuko no na nie ndirenda to ndireyuria ungikone kuriha nyumba 3,000 na nie nginya gya kuhe mwana kuhoya ndirahoya ndiriri ni ndathirire ri uguo toimire hau tandu taguteng'erania turateng'erania tondu nie ndirenda guikaririra hau na tukiuma wona thiiri ngigacoka back to normal njoke muture njuwe ndaga githagathaga ri ndaninire wiki 2 nyingi kuonana nake tu ndaninire wiki 2 niguo no na riu nie kuonana nake ndingihota kuonana nake to tuonana nake ni ndiragia thina tuonana nake ni ndiragaga riu nyingi tugiikara ugu anyitana na mundu na igani arenda kuhikania na njira
ni arenda kuhikania ngamura atiriri ndimire gwaku ni wega na cikwire wanjikiriti gituma ndecirie gucoka gwaku ni ndikugiritie kuhikania no mundu uyu anyita ri anyitanaga na mundu akimenya we ni wikarite wega akabaga kuhuthe neguka in the name of marriage nigetha kuhuthire wona ona ni wajia kumucanuka kana ni warega riu akuhuthire ni wamuguturari akajia kuguikia nyingi agetha ungi na akaonithio ucio ni ngukuhikia ona reke hurire fulani ndimwe ndirenda kuhikania ndari na thina riu ucio niguo muturire ria aturite ikarite na kiria kingituma ona njari haha muno horo wake ri tondu ndingienda anginyire kana ndumbire mundu tondu tariu ni arandumanire ni aratumite bishop weho ni arenda tuikare thi twaraniri ni arenda gucokia muci na ndirera bishop ucio amwire kungikinya ciiko iria kirere ndari etikira giuka kumbura ni etikira ri ni ndire handu ngiona nafasi muturire-ini wake ahikagio korwo ni arenda kuhikania na agere njira iria ciagirire na ndakahikanie na maheni makuga kihiko giake giathirire ni undu muna ahe mundu uma wakire kiarire kihiko giake ona ni mwenyewe ni nyendaga andu mamenye niki kiarire kihiko kiu giaku tondu kwina andu makoretwo makiuria ciuria tariu ngiuka haria thika he mutumia wa ndengerera andugirira uguo anjira muthenya wakwa ni wagira ni kunyona tu na ciuria icio andu makoretwo magithiuruka makinjuria kuma wekirio hikiri niki giathire na mbere niguo na ndimutwarite nginya kwa ng'ang'a wa neno he video andu monete igithiuruka muno ndamutwarite kwa ng'ang'a wa neno agekwa deliverance na agekwa deliverance na kihenania ni acenjia muthenya ungi ambiririo maundu maci ndire kundu itathiite nginya na ikuru bishop maria meku nio ine tuthirukite kwa hunjingi muno ndimutwarite agekwa deliverance no saimo utangikorwo we mwenyewe witikirite gukurwo ona ungihoerwo no buri tondu bishop ndari etikira kuma athii akahenia mundu ndetikira hoera agacokera niguo ni ndimutwarite ni athiite kubatithio bishop uguo agacokio ruyu uguo ni bishop wa Kiambu nigetha kurukuma maundu-ini mariku na bado agathie na mbere ni athiurukite kuria hunjingi muno akimera ndi murwaru nyumba ni hinge nigetha aheo mbeca nona nigetha aheo mbeca na mbeca icio aheo ndi kuria twaraga ndire murwaru handu Ngai ni ahonetie riu ndire murwaru handu riu ndi soba fiu na Saimo he hindi arugamire kigongona-ini akira mutumia ungi mutumia ucio ukite kunjita ndimuonie haria guthie short call akamuria anjeheria na nini ahuthagira gutungata atia kigongona-ini agitungata mutumia akanjita ndigikarite hanake haha agitungata mutumia agoka akanjita akanjira ciarindi wa kanitha akanjira thie ndimuonie haria cioro iri ngiukira guthii kumuonia agakoma ciarindi akamuria wanjehereria apostle nani we huthagira nguhunjia ki andu aingi ni manyitire ciugo icio aririe nowe eciririe andu matinanyita he muiritu arehete kanitha muiritu munini muno wa Nyeri oke kanitha nigetha ukaihoya ria deliverance ni ndimuhoere muiritu ucio ibada yarika anjirire na ciugo na ni muiritu munini muno anjirire bishop ni wewe anatumianga ukuhuthira gwika atia nigetha tungate manjiraga hena kiria aranywa kuma kuri nie nigetha hote gutungata kuria kanitha uria ndamutigeire aucenjia ritwa wita Rehoboth hindi ria aucenjirie agicokia ritwa riu Rehoboth andu a kanitha ana mahurire thimu na ni andu tofauti makinjira he cera rimwe kanitha-ini bishop arambirie guthio marathio matawe aroya raini cia nabii uria woyaga areka deliverance uria wikaga na nginya ni tawe biu akunyuite wewe wothe ni akura na beku na ngathie atekumenya na ngakora nima na ndakinya kaiga atiriri guku munabii uria munene muno ni apostle na ni ngira no wanjitikirie ndiki ngikonfirm nona riu thino mundu no akorwo akigerera undu kwi mundu kuigwa rugano ruru rwakwa Saimo amake tondu andu aingi matiwe macio ni mongereire na andu aingi ni marigagwo ndathire kundeka uhiki muturire wahana guguo na nikio ndoranirwo ni andu na ndimenya niki giathire arata kwa mukieherio ahunjere twahunjagia nao mukieherio andu itu makieherio riu ni hindi ndiracokererwo ni andu tondu tariu nginya mai mamu ni arokite mena mai historia mukurumamia kanjira ni ndiu niki giathire na mbere na ni nduraga hoyaga ndiraga niki giathire na mbere we kuhiki gwathire uguo no githira no kiharagana niki giathire na mbere acio kuria thika na kuria munyu na matuguo the nguriba
na gatonyu andu aria othe marorireria ni kundathire tiga gutinda mukiurireria andu rugano ruhana uguo thabari yakwa kuma kihiko-ini ndurite thabari hana uguo tondu kwina andu makoretwo makigieka makiuragia ndathire ku kuma ndeka hiki ngoretwo thiururukite muthiururuko ucio wothe tiga kuuria na hau ati wiru ni ndakwira wona video iyo umenye muturire ucio ukoretwo ugithii uguo no nake Ngai ni mwihokeku na ndukanone mundu ena kaundu aragerera wage kumwira tondu andu aingi thaici niguo maranjira na no tuonete andu aria twathoma nao kuria kanitha ndekeirio hiki ni hindi muranjira ni muonete niguo muonete bishop ucio ena kaundu ka mwanya kabonge anjirire hindi iyo inywe mwĩwĩteithie moigire hiki utigetie wiki igere ni mungiokire kunjira kwina andu maranjira ga pastor ungi uranjira andu mathire kumwira no tuigire kaba tungiamwirire mabangite hiki utigetie wiki igere guka kumbora manjire tondu ni mari na pain tondu moragia bishop athie guthukagia mwiritu ucio ri nona ndukanone mundu kaundu ekuingira thiini wa thina wage kumura kaba mwiragio kamuraga ni wa mwirite tondu korwo ni nderirwo hindi iyo Simon no korwo ni ingiehereire tondu mama mangi ndokaga kwirwo thutha nderirwo already nyititwo migwate uguo nderwo ndiri undu ndacugurikaga naguo na niguo rona kuria kirinyaga oneka maundu macio nderwo ndiri undu ndahotaga gwika na andu magatukanirwo makoria ati niki arerwo na ndareherera ti kweherera itangieheragĩra ahunjia ingi twathiaga kuri yo makanjira njehere ti kwehera itangieheraga tondu twathiaga twaria na ahunjia mundu akona ha hatire rucio hatire kihiko ti kwehera itangieheraga no ndari mugwate migwate undu itangiehotire kwiruta ku tondu riria ndohokire ndahotire kwehera na ngiuma niguo he bishop twathire gwake kuria Nyeri tuthiite o ngimutwara agethi uteithio ku niguo bishop ucio ni amwirire hau nie tigane kuri andu ari matatigithukanagio ni ngia gutigithukania ingia mutigithukania haha tondu ni araigwa maundu maria ngereire na mundu ndaretikira kuma thiini wa maundu macio thiini wamo niguo na aririkane wega biu bishop ni ndamwirire ni ukubatara gutigana na maundu macio me thiini waku nigetha utungate Ngai na mote kuhenia andu niguo Simon bishop ucio thiini wa group ya andu aria mangeigwa ni wona uru nikio gikeno kiake riria uragera thina riria we murwaru riria we na thina kana ukwireirwo niguo kiu nikio gikeno giake akenaga riria mundu ena mauru ndakenagira mawega ndakenagira mawega nie hindi yo ndakire singurindi na ndakire ona mwana ucio wakwa no ni wega muno tondu singurindi ni tugwa maundu-ini maingi nie ndahenekire ni kaba ya bishop tondu no amenya character ndiratwarana na bishop uguo nie ndeciritie uria ndareretwo theru-ini no thingu na ngikarania na hunjia ehokeku ri niguo hana no ngumwira ni kuri ehokeku na ni kuri matari ehokeku tondu moko-ini macio ndagwire ucio ndari mwihokeku no ndingiuga gutiri ehokeku meku no mundu akiamba kuoya ikinya ri mundu ni ekwendwa atwirie muno na athuthurie muno ukiingira thiini wa undu tondu wahota kuingira thiini wa undu korwo nikio kiambiriria gia thina waku niguo no na kuhoya muno he mundu ranjuririe apostle na niguo wanahoera andu ri hoire andu mundu murwaru mukingwa kahona wanahoera andu mena mathina magathira we wi thiini wa andu maundu ni mathia na mbere wega kai wagite kwimenya niki ndagite kwimenya tondu ni ndehokete bishop muno tondu nuona ena kaba ya bishop na ndigeciririe bishop no akorwa akinjikia thina-ini kuria kuo muthi uyu ona korwo no akibishop kana no mundu ni ekwendwa ambe atuirie muno wende kumenya mundu muno na hau thutha muno tondu ona party nene ya bishop ona gukinya hau akinyite ri ni ari na backup ya muciari wake gutire kaundu ekaga kaimira muciari wake no nginya arugame nake tondu ona ritwa ria kanitha acenjia njerire ni mamu wa mwira acenjie atige kuhunjia na ministry ria ndirahunjia nayo na Simon ni thiini wa Kagio ni ndirahingurite branch Kagio handu hetagwo bari ya tuhi na handu hetagwo Kirimunge na kundu gwetagwo Ngurubani na ni ndirabangite magongona ma ordination no ni ngukumakia ngwire bishop ucio arathire bari ya tuhi na aramioya arathie Kirimunge na roya kanitha kuria Ngurubani ucio ni kumurekia ndiramurekirie tondu ndironire manyitana mathie kuri we ndiuri ekaga na andu tondu angika kaundu thaici Simon mai ma magwe hana niwe wagwithia umuria wagwithia mai niki nginya ure wi haria ni kumukanira igetiwe wagwithia ekumukanira biu na ni wona niwe weka uguo no nginya acio me hau ni mekumukanira maigetire tondu na hunjia acio mathie ndageria kumakinyira matiri no horo maheanaga wina njira ndamutumanira audio aigire ati nio maramwirire niwe marenda na nie ngimutigira na ndiamuririe niguo
Riu muturire ni muritu thiini wa ihinda inini ugakorwo gereire maundu maingi andu ni mararigagwo niki ngiraga uguo niki itaragia rugano ruhana uguo uguo twacemanie nawe wona video ino ndugatinde ukinjuria ciuria nyingi muturire urari ucio no ni wire Ngai ni thengio tondu ndi muoyo tondu hindi yo ndaitagwo ri no ni ingiakuire hindi yo ndiragwo nyumire baranga guthwo ni ngari no ni ingiakuire hindi yo ndendaga gucinwo na betoro ndirica-ini korwo ni ingirire njino ri no ni ingiakuire no Ngai no mwihokeku andu a Ngai matiuragira wikare kwa Ngai na wihoke Ngai maundu-ini mothe tondu ni ona tondu anjika maundu macio mothe gutiri undu ekaga ugathiururukia mieri iri ni waimagira uguo kerehe riu kire ndeka ndiahotaga kuria mundu tondu ndakire umunyite migwate rugano ruhana uguo na thabari hana uguo rwahumuka Saimo maundu monagwo ni andu na makoraga andu no wi thiini wa Ngai ta makani uhotanaga tondu ni kuri andu moe maundu maria ndageragira niguo hena mwiritu urahurire thimu ira na turaria nake muno na aranjuria uhoro wa Bishop ucio no ucio niwe ndirakwira warugamire na nie Kirinyaga na Ngai amurathime muno hari ari tondu nginya ni ndatumanagirwo kwina andu moragia apostle ni akoragwo muhiku kana ti muhiku nuona mwiritu ucio ni atumagwo muno ni ahuthiragwo muno gutwirio uhoro wakwa na Bishop ucio ni ageretie kumweheria hari andi no ni aregire fiu na akirugama nani no ndimwiraga tiwe waregire ni Ngai uria wari thiini wake wa munyitirie hari andi nigetha hote gutobora to ni ngiakwirire Kirinyaga riu hana uguo ni hindi ndambiriria muturire na ni ndiretikia Ngai no ngumira na kiria giakwa giothe giathire ni njui Ngai ni gucokia kindu na kingi na tuhoe Ngai na twitikie Ngai tuthuthurie muno kwi Ngai tuyamuranie na maundu mamwe we thank you muno rugano ruhana ni rugano ru wa share na ni njui rugano ru ni githomo kiiguru muno na tondu no wa mahe rugano no wa mariria ciugo cia bata muno haha rugikirika ri ni tigujire ni ngwaria maundu maingi muno na hau auga muno kwihoka Ngai na kuhoyaga muno niguo ugithio kuingira undu-ini wothe abaga kumenyithia Ngai na ugatiga gukuo ni undu ati tondu ni woka ndugakoragwo ati ni wakuo ni undu ni kuri andu na mathiaga na mawivu tondu reke ngwire Ngai thino ndiri na maundu maingi maritu niguo maritu na Ngai arotuhithaga na atugitagire muno no aria mehokete Ngai na aria mahoyaga Ngai ri macio matiuragira toguo auga matiuragira na Ngai ona ni amonagia na ni amateithuraga kwendo heane namba yaku ya thimu riu haha tondu he mundu ungienda gukuhurira niguo Ngai aratacio akura akiuga mathirwo kuria wathire muno marigiro manjethete muno biu tiguo kimahurire na kiriu mu Bishop era wagera ngero na mbere ya heanite namba Saimo ri ni uraigua cases nyingi muno iroimira na ni kuri andu marari uhoro wa tungatiri muno na ni kuri mundu tari ndi mundu ranjirire arandeti pastor na no ende kumumenya muno tiga kurora kafeo ya pastor kana ya Bishop kana ya Bishop rora character ya mundu ucio kana character ya Kiriorenda kana na character ya Kiriorenda tiga kuhenio ni kafeo tondu no igwa ni ndonire Bishop ndona Bishop ngeciria ni mundu ungikorwo na maundu mega fiu no ngituma nginya kioneki giakwa gikinyanire no no wona okire guthatia kioneki giakwa tiga kurora kaba icio rora character ya mundu tondu ni kuri mundu tondu ni kuri mundu utari Bishop ucio na ti pastor na ti ya Bishop no ena character kirite ya pastor ucio na ni mundu unginyitira kioneki giaku na gikinyanire yes ndukahenio ni kafeo niguo undu ucio ngiri tondu ru ucio ukite kuraga destiny yaku na nikio ndoga mundu akahoyaga niguo nginya andu aria muracera nao ni wega kumehuga na thiku ici ni guthukite kwanza ru uhoro ucio wa gukomania ro uguo no ucio mwakomania nake akuhingica hau ahingica kaundu kau ka hau gukomania uguo uguo hau niho thina wakwa wambiriirie Kai na ni ndiganirwo ni gukwira andu mena igongona tondu tocio ni kigongona gi thiini wake he maundu mangi tofauti Saimo ndakorire tondu mundu ucio riria twakomanirie nake uguo twarikie gwika giko kiu gia gukomania ndirakura kiria mundu ucio arutire ona no witigire niki tondu nuona ni uri wathie ruini kuhugururu-ini cia rui ki green kiho gikoragwo ho gitagwo kirehagwo niki Rũĩ-rĩ, rũĩ gũkũ hũgũrũri-inĩ gũkũ mĩena-rĩ. Ha maĩ maragũthaitha hatirĩ kĩ-green kĩyohaga ũguo. Mũndũ ũcio arutire indo ihana green ĩyo. Na ti kĩndũ kĩnini. Nĩwona ikombe iria ciarĩ cia cũcũ cietagwo cia mĩrĩnga, ciarĩ nene ũguo, cia ibati. Kĩndũ kĩngĩihũra hau. Kĩndũ mwaki. Kĩragũcina ũguo. Nginya ngĩmũria nĩkĩ gĩkĩ. Ngai. Kĩngĩihũra gĩkombe.
gikombe rita rĩa mbere ria mbere ngirini iyo kindu gitari gia kawaida na ti kindu kininda kuhe na kimuriga kiu tondu nicio ciari nene tene ndacikoraga kwa cucu nene biu uguo cietagwo cia miringa nene cia ibati kai na ndungieurije ciuria hindi iyo uguo na hindi iyo ndeyuria no ni ndakinyititwo Saimo uyu nyonaga anyitire okiambiriria haria twacemanirie kai ucio hau tondu ucio ni undu wa kuona wicirie wisawa ni we mundu wa gutua matua urigwa atiriri hii kitu si ya kawaida no ni ndiatuirire nditindane na ndiatindire nona nini ndamaka andu ni memenyerere andu memenyerere memenyerere na njira ni tayo andu ingi marahuthira kunyitwo nayo ni tayo eragirwo ya kunyitwo nayo uguo gigakinya hau abokoro twiritie wega ndai na mwiritu ungi ha uraheanire rukana uria nyitaga arume mwimenyerere yaratakwo na muhoyage muno hoyagai ukihoya Ngai kana wi thiini wa Ngai ndagetikira tondu ni tuhoyaga ihoya riria ria mwathani tugatware magerio-ini ukikara he Ngai no mwihoke ndagagutwara magerio-ini mahe namba yaku ya thimu mwiroreri ni ngukuhe namba yakwa ya thimu ni 0792 93 9900 0792 93 9900 Ngai agwike wega na wirorere video iyo no share tondu maundu macio mekuo ti ati matire kuo rathimo-ini Ngai thank you muno na ni mwakiigua rugano na ni mwa advice na ni mwerwo uguo mwimenyerere muno by the way na wona mundu ati mundu wina ritwa kana wona Saimo haha korwo ni mwiritu ni ko approach ni mundu ndagathi ni undu wa kiriari borore character yake by the way na muno reke twethage tuga seek Ngai maundu-ini maria turenda gwika kana steps iria turenda go take in our life abohoe Ngai no murie na wehoka Ngai ndagakuhingica agakurehera kiundu akuonia hau ti hega tiga kugera hau mwana wakwa gereno engi na Ngai ndirakwira okaga kiundu nginya utangitikia tondu ni ndanakorwo ndina testimony teo ukahoya Ngai ukamuria atiriri Ngai ni ndirenda gwika undu uyu na mundu uyu ni aranjira njike undu uyu no undu uyu ri ndrenda unyonie kana ni undu mwega kana ti undu mwega Ngai akagatua karehe undu ugakorwo undu ucio ndunekika to nginya riria ati ari ukakwire Saimo tiga gwika uguo reka ti wega Ngai akagarehe nginya confusion pio nona taruna no turekanire tucemanie nawe handu ndakwira tucemanie nawe handu ri na ringi ni ndiraigua ai thie njemanie nake kana ndie hoya Ngai ona ungigukora ngari yakwa yathuka niguo itiguo na ukore ndahutirio ngari na haha na tuikare turehana tutwarane nginya borithi no ni Ngai ukugiragiriria ki ni Ngai ukurigagiriria ukugiragiriria undu uria uguo andu tuhoyage itu Ngai aria twihokete Ngai na riria wehoka Ngai ndagagutwara maundu-ini ta macio Ngai wa muoyo murathime na ndimuririkania ati no ndiramwenderia mabuku kuma gwa Paul Comfort Logistics na ni ndirakena muno ni ure ndirahurirwo ni aciari haha makanjira uria ciana ciao ci improvete mathomo-ini ciana cika improve mwana utara perform agakorwo ni mathabu agakorwo ni ara perform wega githungu agakorwo ni ara perform wega na ngaigua ati mabuku maya no nginya thie na mbere kumwenderia we utonete mabuku maya ni ndenda gukuhe namba ya thimu tondu kambuni ino ina mabuku mothe maria ungikorwo ugibatara ma mwana waku na ni the best resources that you can get for your kid okorwo wina candidate taru hindi ria ciana cirokite midterm na nijue ciothe ciokete hihi aciari ni maragurire mabuku muno na ciana ni cirakenirio ni mabuku macio muno ona principals a thukuru arimu a thukuru ni ndona makihuthira mabuku maya uguo ri ona wenga kuria atiriri wi hari uri undu uria urangenia muno ni ati kambuni ino marakorwo deliver mabuku hari uri kana wi Gitari kana wi Isiolo kana wi Nanyuki kana wiku bata ni uhure na beno umere mabuku maria urenda ona mwiri atiriri mwana wakwa mathabu ndaiguaga wega mwana wakwa class 4 na mathabu ndaigua wega mwana wakwa form 2 mathabu matiroka wega kana githungu gitiroka wega ena subject ciothe na ni mabuku makuma primary ma secondary macio mothe namo wa mwira uguo ri ni agukorera mabuku maria magirire akuona magirire mwana waku na acoke agutumire nginya hari uri na ni mundu ureka follow up waikaranga ni agukuhurira thimu magakuria mwana waku ara perform ate niki kingi urona atarathie wega turore uguo ni mundu mwega mungitwarana nake na ndina mate mwana waku akorwo akigena grade njega na akorwo agiscore marks njega na ukuhura na beno ya thimu 0725 268 660 ndimicokere ringi 0725 268 660 Ngai wa muoyo murathime na mwike wega ndi mwendete muno na muthii na mbere gutu support thank you so much muri agathikiriria
Leto riakwa ni Samuel Kimani Wanganga na nyumite company igwitwo Paul Comfort Logistics. The appointed distributor wa educational resources ta mafuku na dutithanagia wira na publishers megato na mafuku maya makoragwo mandikitwo ni arimu professionals, seasoned teachers. Ningikuria na gitio wewe muciari ugurire mwana waku mafuku maya ni mafuku mega muno mekumuteithia thini wa performance na ni subject ciothe Githwairi subject ciothe na mafuku maya ni ta KCSE English paper 1 paper 2 paper 3 demystified na smart composition, top student studies ya class 8 na form 4 na KCSE masterpiece revision. So no ni subject ciothe. Ugienda kwaraniria nanie namba yakwa ni 0725 268660 0725 268660. Nĩ wega mũno na mwathani amũrathime.